Muthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni Utia tutaithie gukorwo turi hariini gugucuthiriria ona gukwenda makiria matuko matwi namo ni matuko mwena ugwati ni matuko kwena ciha nyingi muno matuko andu marakua matuko kuna mitino mingi muno matuko ikuo mwathani tambiririe ndirica-ini citu na ikingira nginya nyumba-ini citu mwathani nikio ni turacuthiriria we ni turahoya tha ciaku cikorwo ciguru ritu mwathani we ucenjagia meciria ma andu we Elija hoire nakio ugaruraga ngoro cia andu ngoro cia Israeli mwathani tucenjerie ngoro citu tumbire ngoro ingi mwathani tuteithie gukumenya na gugutaukwo makiria tuteithie mwathani gutaukwo ni uri urenda hawa tuteithie gukurana matuko maria twinamo tondu matuko mogwati ni matuko muthamaki aingi mangikora matigitwo ni matuko muthamaki aingi magikora muthamaki matigite nginya wetiki wao uri kiuge ukiugite ati matuko makurigiriria andingi muthamaki ni magatiganiria muthamaki wetiki wao na mende tu mundu maria makomakenia ona muthamaki marumire tu mundu maria mao marona memega indi muthamaki turahoya kuri andu othe maraturorera ona ri muthamaki mauka guturorera reke muthamaki uge waku na kiuge guturorera thini wa ngoro-ini ciao awa niwe gatando baba wiho nigetha tuteithie niki muthamaki watutigirira waku muthiru nigetha tunyitage guoko nigetha muthamaki akorwo agituhoera tuteithie kuhoya ona korwo gitutetera ithu tingihota gwitetera ithu tutingihota gwitongoria no roho waku ni tutongoragia mandiko makuma kugati roho waku ni turutaga tukamenya oma wothe wa kiugo giaku na oma wothe wa mandiko kio muthamaki ni turagutia ni turakunania ni tando ya thats ndege watu negereria mothe tutire atunekana kagetuga kawaida indi muthamaki turona ni kanya tuhete nigetha tuguthikiririe iki ni kigongona wa bite nigetha ndokumarire kuma kigongo-ini giki nigetha ndokumacanjamuke aria manyotete manyotokere haha aria mahotete monohonere haha aria muthamaki mahinyerekeire aria muthamaki methe mambarario handu haha aria marabatara mirango mahingukire tukuhutukira mwathani kigongona gikio handite ni turaguteta andu platform ino muthamaki yanateithia andu ingi andu muthamaki manahonoka andu muthamaki manakumenya andu muthamaki manamaheo mawira ona manahikirwo haha ni turagutia awa ni twamenya ngoma ndakenaga hinde injiri ni urahunjio kundu guothe ngoma ndakenaga hinde andu ingi marakumenya na magautaukwo nakio muthamaki ndakenda gukiria mucukani na njamo ciake ciothe ndenda gukiria mucukani na magongona make mothe ndenda gukiria mucukani na miguu yake yothe in the name of Jesus Christ mwathani twakania mwaki waku okori ni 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 twakania mwaki waku okori leke muthamaki hotani waku anjia kuonekana aria mahinyirio ni maroho moru manjie kuhoro aria matarahota gwitora manjie gwitwara aria muthamaki matarahota kwaria manjie kwaria aria makomete thibitari mwathani
maje kuhona ari marogero thakame mwathani marogero nginya mai reke matongane na kiama giaku na hinya waku ari mena makesi matarathira ari matunyete indo ciao kana nyumba kana ngari kana migunda kana muthamaki ni taito cio ciurite mwathani twandikare no ringira gatagati ari muthamaki marang'ang'ana tondu mathomete na matire mona mawira mwathani no mahe mawira ari marang'ang'ana mwathani tondu Jehova mena mawira na matire ma customers tutia ma customers ari marang'ang'ana mwathani marabatara mahike na marabatara kuhikania twaria guoko gwaku tha ciaku ri mwathani rogo ciguru riao mwathani wega waku ri tumaga andu mathie na mbere reke wega ucio maiyuririre ni turagutea ni turakunenehio ni uri wikaga ni turagutea ni turakunenehia taro tugi waku na ni tando magenia maku no we hinya witu na no we gikano giaku huthira rumiru tu tukuharia tukiaria ugitena mandiko maku ni uri koragwo na tunwa twitu koragwo na tunwa twitu mwathani reke twarie meciria maku mwathani tuhegwete kirika tukiaria reke muthamaki wiguike ukiaria thaini wa rutwa Jesu Kristo twagutea tono handete omuthi nigetha wonekane na wega ucithie thaini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen amen Amen. Thank you so much. Mureri wa Farodhi wa Thayo TV. Haria hothe ratwirorera ri tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gucagura gukorwo gitwirorera hwaini wa umuthi rucine ruru ono tukuyo kuringana na haria uratomukira uri thiini wa Kenya ona nja wa bururi tugacokia ngatho nyingi muno na thank you ni nawe twetereire kuma riria twirigaine kiumia kihituku aramithi hetuku tugagukaribisha aramithi ya muthenya wa umuthi ya tariki 14 mweri wa 8 Thursday njega muno turorete nuthu mweri na twandaingira nuthu mweri wa kimenya mweri ucio ni tawathie winekereire oguo na koguo mwaka no urakuhiriria gukorwo ukiinekerera tugagicokia ngatho na niwe wambiririe na ithuĩ haha January nginyagia haha ukinyanetie na ithuĩ tugacokia ngatho thank you muno na mundu wothe olaikaga show citu mundu wothe wiroragira mundu wothe subscribe te mundu wothe shareaga mundu wothe otigagirira ati ndumiririria turaria hana mundu maria turahujia ha ne marakinya tugacokia ngatho nyingi muno makiria ona ni ndikitie kumenya nginya thu citu ni citu wiroragira muno tondu kiria tuhunjagia ni kimakenagia ona matumena statement yo na hinya ongehunjia Ngai ri ona thu ni gwirораgira by the way turuthie muthe ndaga Ngai nginya thu ni ona kwe andu mataragia na ni maigua exactly ni makenjera ni urathimaga ana ndigutungana na andu makanya makauga ati na ni uraria ni waritie na ithiu muno ndi andu maratumira marathiete maratigira ru Ngai biu marona mahota gukorererwo agwire mugo andu matirenda itherũ andu mehithite kweherera ikeno cia thi na maundu ma thi maikarehe Ngai yes the beautiful part of it ni ati kiu nikio gikeno kia Ngai ucio ni gundu uri ukenagia Ngai muno tona kana ngenda gwatiga mundu in fact no ndo akekire ndo makahonoka in fact kegwira icio gutiri mundu wabangirwo Ngai athondekire icio saitani na rikake no ti mundu so koguo ni mundu wenda gwitwara icio ti Ngai umutwaraga ni mundu wenda gwitwara ti Ngai umutwaraga tondu Ngai athondekire icio mundu athondekire saitani na rikake no saitani ndenda guthie wike koguo ni agera ngendo ria gathie nao koguo ni we ku no wathondekeirwo koguo ugithie aikoni ugathie icio we na ndetike ari matwira hamatiga icio kugikorwo he mundu ukakwirorera baadaye na ni agathicua umenye ru kou ni saitani wa gutwara nigetha ndakana he wike na we hoye akihia mwenye saitani ni aretha andu akuhia nake ni kiu ni kiru aretha saitani ya busy aretha andu akuhia na arenda kuhia Waithe aretha ndo kuhia nake tondu niwe wabangirwo nigetha kuria we mwenyewe akahia riu nenda ndugetikire gukahia hamwe nake reke wakena na iguru ria thondekeirwo in fact no me Ngai thondekire iguru ria gatatu tugathie na ti we thondekagira iguru ita by the way no me headbit korogwo kuo kana Ngai akorogwo iguru by the way na turuka twari iguru ni ko exactly ni na guko iguru ni mwena ni riara-ini tutari kuria tugathie rapture ri ti riara-ini by the rapture twakoro hari no ni riara-ini no by the taudi ndia hujia topic ino ri hindi ndio kautareria tofauti ya rapture na second coming ni ukona hari riara-ini na nikito gotwe ka riara-ini tugutaria maundu macio mothe na ni ukona ati Ngai agetho taru ngero Genesis 1:1 ri bado kama Ngai akiumba thi na akiumba iguru na akiumba thi ko hindi gutari iguru ko hindi gutari iguru no Ngai ari kuo aikarago so itandu ko hindi gutari na iguru
Ĩtandũ mbire thĩ ahombire igũrũ na akiuma thĩ koguo he hĩndĩ we arĩ kuo no gũtirĩ na igũrũ no nĩ arĩ kuo so kuonania atĩrĩrĩ we ndombire igũrũ nĩgetha ikarage by the way akĩũmba thĩ na indo iria ciothe irĩ ku arĩ ku we arĩ kuo na ndaikaraga igũrũ ĩtandũ rĩrĩ igũrũ rĩ in fact igũrũ nginya maandĩko rĩ mamakagia hĩndĩ ariũkire rĩ athire gĩtũrĩ kĩa igũrũ rĩa mbere rĩa kene rĩa gatatũ maandĩko mugĩte above all heavens no menye kuna heavens ithatũ agĩtũrĩkania above all heavens meaning akĩria nginya igũrũ rĩa gatatũ agĩkĩra koguo hau igũrũ rĩa gatatũ rĩ agĩkĩra ho na Paulo akĩandĩkĩra Timotheo akiuga atĩrĩ harĩ ikaraga rĩ harĩ ikaraga ndaugire igũrũ rĩa gatatũ Ogi harĩ ikaraga rĩ ĩrĩa maandĩko mugĩte harĩ ikaraga ĩtandũ Ngai ndarabatara igũrũ nĩgetha ikare igũrũ nĩ rĩrabatara Ngai tondũ Ngai ndarabatara igũrũ nĩgetha atĩ ikaraga hau igũrũ nĩ rĩrabatara Ngai nĩ tũrĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ gũcũthĩrĩria the kingdom of heaven and the kingdom of God tofauti ya kingdom of heaven na kingdom of God nĩ kĩ kingdom of God na kingdom of heaven na kingdom of heaven Bale no uligo atĩrĩrĩ kingdom of God and kingdom of heaven yes nĩta tofauti ya rĩrĩ everlasting life na eternal life by the way ena everlasting life na eternal life tofauti nĩ kĩ koguo wahonoka wamũkagĩra eternal life kana everlasting life so no koguo he maũndũ tofauti na gũtukaria tũtanjĩtie show hiana ciũrĩirie njũragi everlasting yes na nĩ manene ciguĩte ayeni ona cikĩrĩ kuo ndire cirio horo akanire difference sie kuo ndona nginya parable cia Jesu Kristo nĩ cia kingdom of heaven kingdom of heaven na kingdom ya Ngai nĩkĩ tofauti nĩkĩ so aya nĩ maũndũ marĩa tũkwenda gũcũthĩrĩria njĩra ndĩku mũno nĩgetha tũtanathiĩ rĩ matigakũhĩngĩce nĩ ta kiugo kĩrĩa gĩgĩtagwo God manifestation na he kĩngĩ God manifestation Sigara irarigana no he cigo ta ithatũ kana inya ũrigagwo dikana no maciririkane he cigo ta ithatũ ona ici ni confusaga cia kemwe nĩ manifestation yes yes in fact ndumenya nginya Jesu gĩcio maandĩko mugĩte ko manifestire na maandĩko mugĩte ko manifestire gũkũ thĩ manifesting no meni tofauti mũno no retugaga bath ko manifesting tofauti mũno ya manifestire mũndũ ma bũrũri no nginya ma atũmarikire tũmenya nĩ atĩa nĩ kuga atĩa nĩgetha etirisi andũ mataũkĩrwo tondũ kona confusion nyingĩ mũno tũtirenda ikorwo ciĩkuo no nginya andũ mamenye na mataũkĩrwo rĩ nĩ ũguo na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twarie marĩa mataragio na tũingĩre kũu na thĩiniĩ kabisa no nĩ andũ arĩa Zoom ngĩmandĩkĩra ngiuga by the way ndĩka gũcokia habaruthi ona ko ti ũmũthĩ no ko nĩ ndaci wĩngĩ rĩtwa rĩaku no rĩthario ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩngĩandĩkwo no rĩthario rĩandĩkwo rĩ no rĩthario rĩu tuge atĩ rĩu nĩ ũrekire ũndũ nĩ rĩratharirio ĩtandũ buku rĩa kũgũrĩra ugĩte kũgũrĩra ithatũ atĩ mũmenyerere nĩgetha kĩrĩa no rĩthario ibuku rĩtwa rĩaku rĩngĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩ no rĩthario nĩ tũgacũthĩria he mũndũ ũranjũririe kĩũria kĩu nĩkĩo ũguo ndorio ũguo mũhunjia ta njĩra atĩrĩrĩ rĩakwa rĩandĩkĩtwo kũu no rĩthario ndĩramũheire teaching ndĩramwandĩkĩire teaching imwe nene mũno na hau nĩho ndamũtũmagĩra nginya mabuku ĩno he part arĩa me Zoom mũno monire ngĩmaikĩria mabuku 10 me igũrũ mabuku 10 me igũrũ ũgatũngana na moto kinyi igũrũ hena mabuku 10 ũbatiĩ kũmamenya hau nĩho ndandĩkire nĩgetha ndĩmũhote kũmũtarĩria haha mwandĩki wa ibuku rĩa thama rĩuga atĩ kaba ũtharie kĩrĩa rĩ na Ngai akũgwĩthĩra ibuku rĩa Psalms nĩ ngatharia marĩtwa mao rĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ rĩkũrugwo nĩ agatharia mabuku nĩ maingĩ nĩ maingĩ so no nginya mũtũme rĩratharia ibuku-inĩ rĩrĩkũ nĩ rĩa muoyo kana rĩa gũtũũra kana rĩa kĩririkano tokera mabuku maingĩ mũno kana rĩa ma tondũ nĩ ibuku rĩtagwo ibuku rĩa ma the book of truth ko ibuku rĩa mawĩko ibuku rĩa works rĩu mabuku maya mothe mandĩkĩtwo rĩ nĩ rĩkũ rĩgĩthario so na tũrĩuka haha gũcũthĩria atĩrĩrĩ no rĩtherio rĩtwa rĩu ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩandĩkwo tuge nĩ rĩandĩkirwo rĩa baraũthi rĩa kabacĩ rĩandĩkirwo no rĩthario rĩandĩkĩtwo nĩkĩo tũreka gũcokia haha horothi auga atĩ warigwo tũkwagĩte kũbanga ũhoro ũcio nĩkĩ tũigua kana
Ona no tu next topic ire warie ndeto icio tondu ukoretwo me ha moe marito mao ni mabugurirwo ibuku-ini na ni meruo ria muoyo kwaje no me topic yo ne debate ni na muno eta no na heto vasi to kagwo ati na rufu thigwa akomenya mafuku maria maifukuria mucio matuini no tukaniro tau ni kona thini wazimu ndandikire na ndendekera by the way kuria nginya online ni rifukuria ritore kuria ndikagufunira muoyo ria ndikagore tamareka mugite mandikito marito mito mandikito nginya thitano bori ria ndikwende kuria ndikito kana hono kana guria ndikago so ne ndirataririe ni riria ndikago ifukuini ritwa ria kure hindi oboga no wetikira mwathe ni guria ndikagwo katigo ria ndikago kari ko ria ndikito kari siko ta mandiko matari mondo macio mere ni ndaririe na ria ndiko no ricoka rithario ate tugeru haha ugo tuge haha Eunice Macharia haha ugo ri ate ru ni ngirire iguru ifukuini no he ondo Eunice yeka leftio he ondo ngika leftio ate tuge no wanyua pio no wanyua pio ru ni leftio ngoro raga ibio kano watharia ritore kure tiri kure ni herio ru ninge wahonoka rega ndiko ringi ayo wala tuko tukizudiria kaida gatari gatathiete muno tuli sothio tuona tiri ni ate guthia na mbere kana uri thari we haya so kenyebe garibishe ndume haha nigetha ndihe mbiru igire tuingire githomo-ini Ezekiel Gitau weaga we haria niko hapa jeri wake no okay. Favored Blessed, thank you muno makiria. Asante sana Anita Ruth. Sifira Blessing, thank you. Gladys McCormick, Nancy Wajiro na Anita Ruth, Alex Mwangi, Terry Nyakanyaka, Mark Kimani, Ruto Michuki Neema, thank you. Joe Kish, Mugabi Estarain, thank you muno makiria. Mudogo etuo Magi WW, asante. Catherine Wairimo, Pauline Wanjiro, Kate Matindi, Patience Boro, Jacqueline Mombi, thank you muno makiria. Mudogo etuo Elizabeth Kaguara, asante. Lois Wamaitha, John Mugai Kamau, Rosa Wambui Wainaina, Wagui Dongorecho, Charity Ndeke, thank you. Dora Rain, asante. Mudogo etuo Lusegesho Hejen Gige, Sanka Favor, thank you. Ruth Wanjiko, asante. Mudogo etuo Estawaru Gorondaku na Eunice Macharia, thank you muno makiria. Josie Mwenakaro Kamau, itakurigano na Mary Joroge, Mudogo etuo Moremi Jen, asante sana. Sanka Favor, thank you. Asheke, Mudogo etuo Regina Kamau, Mudogo etuo Joyce Gedho Gori, Dr. Gitoga Mutherema, asante. Rosana Magi, thank you. Na ndoge gukorero na kina Elizabeth Wahogo, ona Suzy Mary na Ann Muthoni, Mudogo etuo Gladys King'ori na Martha Mugatha, ona genda muona goko mena Caroline Jerry na Grace Neema, ona ke goko Rahab Karanja, asante sana ndamuona goko. Karibuni sana nigetha tukiuge githomo kia muthenya wa umuthi, na no share video no ya muthenya wa umuthi, no share group ine, no share Facebook, no wikiria rataku nigetha matikae kuhetukwo ni githomo kia muthenya wa umuthi. Tabarire eno werugamiriro ni Express Terazo Center, aya ni ekiria Terazo kuria muci munene wa Nairobi, to ni kwa duka ya wekire haria Eastern Bypass handu etagwo Kamakis, wana wahetuka RFH Hospital ni gukora duka ya nene muno makiria. Hau niho material ciao na mafundi ma dispatch agirwo kugwa ikorwo ni ura kamwa korwo wothe no korwo hihega frati ureciria kurikiririe no korwo ni muci ukoretwo giaka guku Kenya, ringi nduri Kenya no ni ukoretwo giaka muci na mwaka ucio waku ni hindi urorete ni uraigwa fundi akugwetera Terazo no igure engineer kwira handu mufutara gwikira Terazo hi no korwo ni corridor-ini kana floor-ini kana guku ja compound-ini, no korwo ni nyumba thini, no korwo ni kure flat roof iguru, ona no korwo ni ka apartment urarikiriria na ni urerwo stairs cibataraga nginya kuria corridor-ini guothe gubatara gwikirwo Terazo. Kirio gwika gugutuma kuri andu megwitwo Express Terazo Center nigetha makurutire wira ucio na kugwo wenduke gwe wina wasi no iko wija wa bururi
80% ya mawira maria makoretwo makiruta maingi makoretwo makiuma kuria diaspora na kugu ndukaigwo ke makaikorwo wikuraya na Kenya urabatara okwaraniria nao kungi megugutwarithia kahora ndakuri na lipa mdogo mdogo kogwo ikorwo ndi urenda mutirithanie nao o kahora no kwambiriria mukwambiriria thabari hamwe na nigetha muthie mutirithanetie nginya wira ucio wothe ukorwo ukirikirira mena rori ya gukurehera materials na toro uguo tu ningi gutiri county matangithie na nikio mena rori kogwo ungienda wikuria Taita Taveta wende wikuria Turukana wende wikuria Mandera County ono ngithi Isiolo kana uthie kuria Laikipia gutiri handu mateguka tu mena rori ona mafundi mokaga na makarara ku nginya wira ugatigirira no warika ungienda gwikirwo terazo ngodo hure na beno ya thimu kana wandike WhatsApp kana umandikire message ni 0798333000 0798333000 ungimahurira na beo no aranirie nao na nigetha makiambiriria wira waku o riu tene na we nawe weriragiria gwaka no kono wenda Express Terrace magakurutira wira ona kengai ni gukuhe mbeca nigetha hote gwaka nigetha ona ugatigiria muthenya umwe ni magwikiria Terrace na njoke advice andu aria maraka kwena mathina maingi muno maragerwo ni andu ya maraka me diaspora no wega ndimwire ma andu mena challenges nyingi muno na andu ni marakungio wara na magakonwo na njira nene na nyumba cio ikaga kurika ni wega ukiruta wira na service provider wothe ugakorwo we very careful tondu andu amwe maragutiga matawa-ini na ni urutire mbeca mwako waku karia mbia nyingi kana ono kaga kurikirira koguo no wega ukorwo we very careful murata witu witagwo Gladys ni uria ndiroiga ni oi mathina maria mothe agereire ngai witu arakuririkana mwana waithe witu tondu ni njui ni urutungite na koguo no wega mundu akimenyerere tondu Kenya ni kurituhite muno no ngai ni agugituteithia oya namba ya Express Terrace 0798333000 0798333000 ndikiririe na kuria kwa okukwa Express Terrace no kwa safe box ciendagirio kugwa ikorwo ni ubataire safe box ya kuiga document cia kuciabata ni ukoretwo ke misplace document cia kumuono umaga nja wa bururi woka na indo ta passport igoka ku misplace goka guteguku kana document cia kuciabata travel document wakora ciothe ni misplace ire no wina safe box taito ciaku taru he taito he safe box gatwara muthenya wa Saturday kuria mwena wa Ngongu ya murata witu muno wetagwo Ruth Kenyua taito ciake ndiracikio hau thiine cikaumagara ona igihutio na mai ikaumagara nginya gwake muci koguo agacikora ci sawa ci save-ini yake na no wega ona we uragura gatiri make sure taito yo woya etia save na keitwaro ciothe i hamwe nigetha kindu kiu ukakoragwo wi sure ati ge safe ona Gladys agitheka haha na by the way Gladys ri ni agurite safe ona ria ndathite gucera kuwa kiteri ni ndiramekorire ini na kaya hithitwo hindi ndathire ame akire wegai ndukimiona ona no ni njui dia tano in fact no ni njui hari ndagithirukio nyumba yo ngiano iti nyumba yothe in fact no ni njui hari ari ona ke no ko ndari oka ku no ko ndamionete ndui hari ri na mukimehithite ni mumehithite thandu ri ndari kune hau tonire anyway, so according to the safe box size yothe aria na 0798 008 008 0798 008 itire goro na nituikaga delivery koguo no aranirie na ithu nigetha tugubange ritu cokererie githomo-ini Susan wa Stagadi ugeithike muno makiria mena wa moyo Rainbag ni ndona niyo makinya maria cerere muno ni hindi maroka ati ni hindi makinya mena Tales by Ready karibuni sana na Jupiter Fire asanteni sana karibu yes frodi ndiye ngikiri haha ndi na thayo wa ngai ngai ahotanire na no twathi na mbere kwira andu uria marabatara kwirwo na ndi serious muno ongerera nginya page ciakwa na njejeti muno ndirari maundu maria mariku ndirari muno na write up ikanene ha gukira tene ndirari maundu mage nginya utuko na ndamacokera rucini ruru ati maundu maria makora mundu akoma na mundu niki utaramaria haha
ona sex covenant ni hare nage kati muno rutu enda kwa andu magakutario maundu maya na twe matuko makurigiriria mundu ahota gutigwo na ni kaundu tu angecenjirie na atigwo tutigwetikira rukugo ni tuko tukiri maundu mariku muno ona maria mataragio ona mangi orakora meguoya no nginya tumarie tondu niguo kuhana Futhiketwo mathaini wa Luka 17 Luka 17 muharu wa 28 na muharu wa 30 Luka 17 Luka 17 muharu wa 28 muharu wa 30 28 haya Ningĩ ũguo noguo gwatarie matuko-inĩ ma Loti. Ũguo noguo gwatarie matuko-inĩ ma Loti. Andũ acio makorirwo makĩrĩa na makĩnyua. Andũ acio makorirwo makĩrĩa ona makĩnyua. Na makĩgũra na makĩendia. Makĩgũra na makĩendia. Na makĩhanda na magĩaka nyũmba. Na makĩhanda na magĩaka nyũmba. Otoguo kwa hana andu maragura migunda magaka noguo kwa hanaga ino me thai kwaja kugura ginya tirazo undu ucio ingihite muno koguo matuko makurigia andu makagura indo muno tatacokera hau na kwaja thai andu marakai bio ni matuko makurigiriria andu makenda muno gutire ona ni jwe ndu muno mena miako bio atogoretio ni Gladys eni si akadarikagia ngeye kuigire tha wajisa tot Anyway, no muthenya uria Loti oimire Sodomu. Macokera ringi muharu turita no wega manyite au ringi macuka muharu turita ningi uguo noguo gwatarie matuko-ini ma Loti. Ningi uguo noguo gwatarie matuko-ini ma Loti. Andu acio makorirwo makiria, andu acio ni mariaga na makinyua, andu acio ni manyuaga na makigura no igwe kugura na makendia na makagura na makendia na no miago nugo kwana mundu akigura indo na akendia tarutina zokagira no kenderia andu ona ndorege makakugura migunda makenderia andu so uguo ndugo mandiko mugite ate matuko makurigiria ko kuhana uguo andu makaguraga makendagia na iko kuhinde indo irendio na andu maragura indo ginya mbeca iria cigitwo bengi cirarutwo nigetha andu ma invest ni riu investment ni cingihete muno na nugo menya orire ingiha ni saini ni guthie turathie tando uguo turi ore kwari matuko marotire kuragethie gukunderete gwako gukunde tigo uguo korakiaga wana thirikari yeka housing ri kurakiriwo space ile tigarite wina gukuria iguru bethi kuguri ni ona ni hapa hiru makiru mahariwo ni gavana mwitikire twambatie nyumba na iguru tondu riu ri space ile tigarite gutire handu hangi space ile yo frozen no meketa no guka meketa no guka nyumba guku cia kiria cio kugithari nginya gutauni tando icigo riri tando space ni yagire na andu marenda gwaka me gwaka ku na nikiona ginya andu mandorukite maragura migunda ginya kundu kunene muno niki tando ginya kuria ru gutigarite ni na ku guku gini kugure no me no wega ndemuririkanie no wega matuko makurigire me uguririo kuingiha ona andu ni mekwendia makigura uguo niguo yo no saini na turero na makihanda na magiaka nyumba ate iwa ginya kuhanda kwaja ginya point ya gwaka nyumba so ni uru muno by the way na ngoretwo ngihora andu ginya kanitha-ini ni uru muno wage gwaka nyumba tugithii ni uru muno tando riri kware umiriria ati kwena ingi njega twakiirwo iriku iguru foro gutire nyumba ndoge twirwo agu turega ta gwaka ni undu wa icio twatie nyumba foro kwa nyumba iguru kale atwathomire muka atia gwikireto ndathie kumuthondekera handu mara no ndathie kumuthondekera gutagire gwikirwo mwira kwa baba ri kwena cikaro mwaigwa kwena cikaro nyingi muno in fact guthoma version ngi gwite kuna dwellings so many dwellings tiete ni nyumba ati karumu hamwe ni wayubira ati mwathani jakera kanyumba ki karu kerio ati gutiete karumu kore iguru gutire turumu Mariko mogete kinye iguru gutire hekaru tando Kristo no we hekaru so koguo Kristo no we hekaru gutire hekaru iguru lakini kwa mundu akuokera yake ni rarikire iguru gutire riwa iguru gutire njata so tafadhali ekone we haha no koneto ugeciria ati ni urakora nyumba iguru gutire nyumba iguru nende ukagutareria ni muri iguru gutire nyumba in fact turika ke hutio ke hana uguo gutire nyumba iguru
tukahurwo no akamwira thomera mandiko mara mugahe nyumba we ni umoi ndakigwira mundu ahurũka kero yake nĩ irarĩkire do ha Sasa igũrũ nĩ kũrĩ nyũmba we ni ndĩrakĩona ta he handũ ndathomithia thĩna nĩ ũkoragwo nĩ gũthoma mandĩko ũguo ũramathoma tanobo to nĩguo kĩrwo atĩ Johana gĩthama-inĩ gĩa kũguũrĩrio atĩ nĩ onire Jerusalemu njerũ yũkĩte ĩna hinga 12 yakĩtwo na ĩna foundation 12 na mahiga tofauti na kĩ nĩ ũmenye kĩu kĩarĩ kĩoneki tũtiterwo direct ndũngĩona vision ũmĩta ũrĩa direct ũrĩa hana ĩna meaning ya thĩiniĩ so koguo ndũngĩona kĩndũ igũtũrwo kwĩrwo atĩ tarĩu makanitha marĩa mũgwanja magĩtarwo rĩ gwakĩonekaga makanitha macio rĩ nĩkĩonaga kwĩragwo mũtĩ wa matawa ona mũtĩ wa matawa na mũtĩ wa matawa rũgamĩrĩria kĩ kanitha ũyũ ngĩona mũtĩ wa matawa no wĩcirie nĩ kanitha ici nao koguo amotige ũrenda kũndũ gũtirĩ nyũmba gũtirĩ karĩa mũiga kwĩka matũhĩngicire cikaro nĩ thĩinĩ wa Ngai in fact kiu gĩtaũrĩtwo hau rĩ kĩminĩte dwellings so tũikaraga hamwe nake nĩ ma MC we nĩwe nyũmba we nĩwe wĩikaro thĩinĩ gũtirĩ handũ nĩ aini na no wega tafadhali aini mũkĩina tafadhali ũmenye no ũhĩngĩte rĩu haha nĩ mona hĩngĩ sabarothi na andũ angĩ me haha moĩ atĩ igũrũ kwĩ nyũmba atĩ ya mũndũ nĩ yaharĩko gathiĩ bethi kwĩ andũ angĩ nginyite kũirĩkĩte ako kwĩ nyũmba tandũ kwĩ andũ angĩ magĩtwaraga koguo Dr. Gitoga as we are never encountered say they saw the houses barothi nĩkĩo nĩkĩmonaga ona rĩu tandũ na Johana onaga kĩoneki no na kĩoneki rĩ nĩ tũrĩa mũthĩ ũngĩona wĩ nyũmba ũngĩkũnjia nĩ onire wĩ nyũmba nĩ ngũgũtaũrĩra hata kũnjia nĩ ndĩonire ndĩ nyũmba thĩinĩ ngwĩre kĩu nĩ kĩhiko nyũmba ĩrũgamĩrĩra kĩhiko hata kũnjia nĩ onire nyũmba ngwĩre nyũmba ĩrũgamĩrĩra ũtungata waku tondũ mwandĩko mũgĩte o ũrĩa ũtungataga rĩ nĩ nyũmba wakaga na wakaga na rĩngĩ no wake na thababu rĩngĩ no wake na mbaũ rĩngĩ no wake na mahuti na rĩmwe makaka na mahuti magaka na mahuti ũtungata wao rĩ mandĩko mũgĩte Kristo hĩndĩ agoka rĩ maitho make tandũ mahana ũtheri rĩ akaroa kawĩra gaku barothi aiko akĩte na mahuti gakahĩa ndũkarĩhwo aiko akĩte na mbaũ nĩ gakahĩa tandũ mandĩko mũgĩte wĩra witũ ũkagerio na mwaki wĩra witũ koguo kwĩ andũ makaga na mahiga ma goro koguo wĩra ũcio nĩ ũkarĩhwo no rĩu rĩ tikuga atĩ nĩ nyũmba tũgakũra kũrĩ igũrũ ũrarũgamĩrĩra ũtungata waku na barothi nĩ wega tũmenya atĩrĩrĩ ndũkambĩci encounter tondũ barothi ndangĩthiĩ igũrũ atũrĩa nĩ ona kĩndũ fulani tũ introduce doctrine na ũrĩa barothi ona Nĩkĩona kiugo kĩu nĩkĩo ngugaga encounter na manifestation atĩ nĩtũrĩũka ha we encounter ikũmi na igĩrĩ aya tũrĩũka gũcũthĩria there are 12 encounters iria encounterga nĩtũrĩũka gũcũthĩria maũndũ macio mothe noguo nĩguo thĩna tondũ ũmũthĩ no wone kĩndũ ũthiĩ mũcio matu-inĩ kana wonio maũndũ macio matu-inĩ tondũ ona tũrakĩona niĩ nĩ ngona guoya tondũ aingĩ mũga nĩ mathire matirĩ mathiĩ aingĩ mũga nĩ mathiĩ igũrũ mathiĩ mathiĩ leo mathiĩ mathiĩ tondũ Paulo andĩka kuuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njũĩ mũndũ mĩaka 14 mĩhĩtũku wathire igũrũ rĩa gatatũ na mũndũ marĩa onire kĩro ndakarie no igwe Johana akĩandĩka thĩinĩ wa kũgurio 10 akiuga nĩ ndonirio maũndũ gĩkanio kwaria na gĩkũnjo kĩrĩa kĩa wahinge so he maũndũ igũrũ ũtabatiĩ kwaria wonio no ũkoraga andũ aingĩ nĩ maria rĩu karuga kana no mauma tondũ instead kuuga atĩrĩrĩ kũu aingĩ barothi thirikuota yao matithiĩte na he kũndũ ũngĩona wonio kĩoneki onio level ũronio rĩngĩ level ya kĩroho because there are different realms. For example, there are 10 realms of glory. There are 10 realms of glory. Koguo no ũthiĩ level ya glory ya igũrũ mũno onio thaka wa level ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wĩciria igũrũ akinya onio level kabisa itandũ aingĩ meragwo matikarie no taka ũcio. For example, tũrũ Johana akĩonio rĩ hĩndĩ onaga Ngai rĩ ũrĩkarie gĩtĩ kĩa ũnene rĩ onaga kĩ no onaga mahiga ona mahiga ma mĩthemba ĩrĩ jasper na sardius tu ndũngĩ kuuga Ngai nĩ mahiga merĩ ona ndũngĩ kuuga atĩ Ngai nĩ mahiga merĩ
Wewe yule sema je tikalalie. Oje maragia kioneki. Niko na bro ni gona gua muno gona gua bathi ni ndana cionekire ndana thire vo nyingi muno cia kiria no no egomete no ni undu ngai ekenda guko interpret ro kinye message message kabisa narugi tarugi sothia ginya andu ingi muno ginya thini wa Biblia aria magire na encounter muno ta Danieli urio nire Kristo no rierirwo muno ta Johana muno ta Paulo urio nire otheri he mundu ge encounter no encounter muno kana Kristo. There is an encounter of angels. No encounter muraika na kuhe ndumiriri tondu araika ni maragia no encounter ngai na kiugo giake no encounter the word no encounter taru for encounter otheri akiona otheri na akiaria so gugu follow the andu ingi ndaici makoraga umuthe ni athi iguru na kurore gukuhanaga na ruhane otuhingicagu ukirwo ati rugecirio woni uru mukuria tirahingurwo kuria tu twarirwo nyumba ri ona grade ciake twaikaraga ku Kiuria kiega muno grades. Tugaikaraga ku. Kianguria tiriri, ngai ikaraga ku. Tukahana ngai ri, na tukahana iraikari. Arika me nyumba maikaraga. Ita ndo tukahana ri, tukahana ngai. O me nyumba maikaraga. Ai kome nyumba. Mandiko mugite tukagaruro tuhane araika. Ngunugo mandiko mugite. Tukagaruro tuhane ki? Araika. Nugo twiritwo na ruri tutibataire kumenya kiugo na dimension yemwe acha barothi hau ne hoithio turora no menye ru weri umenye we taru ngoria tiri faru ithu hende tugathi ha riera-ini ri tugaikaraga ha by the way karumbeta kahuhuri ona kio gwatire riera-ini tu ni manjoria riri ha riera-ini ni that's it twathi ha riera-ini ri twathi ha ri tugakorwo hau kene itia ngai tutaracio umenye riri twe nau no mbire riera riu ketome tunyite no mbire riera riu barothi ni ngai iguru thino nyitiriirio ha no me Ayubu akiandika bandiko mugete atiri ngai acuritie thi hari hatari kindu ahangite thi upon nothing no surete eni arahetie atucamore uguo nigo uko ya atire kana mundu akwahine guciurio ai koma ndiko mugete thini ufuka Ayubu acuritie thi upon nothing kiria acuritie thi nakio ni handu hatari kindu koguo kuringana ngai handu hatari kindu he kindu agatucuria handu hatari kindu yes na nikio na ithu tugathie riera-ini na tuthie riera-ini ri we eho hena platform hau neho tugaikaraga koguo tutigabataraga nyumba te haria riera-ini tugathie riera-ini ri na tukorwo turi andu ingi ni gikurubu kaingi no andu matiga kuhenia andu ati ni anini tu makaingira tukaingira turi ingi nega ndukahingicwo nduge mukahe muri ingi ni ingi makaingira ni kigituma andu makero kaya we wiki ni ingi makaingira ni anini tu makaingira acha ifuku ria kuguririo mugwanja mandiko mugite kirinde kinene gikionekana githi iguru kinene niguo mandiko mugite multitude upon kirinde kinene so tafadhali iguru gutikiiguru ria andu anini ni ingi makaingira so henio ate ni anini tu tamako muringe kuri asa tukaingira turi ingi tukaingira turi ingi muno no wega tunyitio tukaingira turi ingi na ruri Jesu menya no wega akeriwo ni guthime no Kiagane mekono igana riu no ngurikuwa gane ko ndo tije no ngonyite Jerusalemu ri na ne hona nginya ndoge makiruta na Biblia oru ate ndonire Jerusalemu kiharuka ta muhiki harireirio ta ndo muthuriwe ruma kirgo tiguru tugathie ndiko haruka era haruka no ngomenya ikiharuka Johana akiona ri arona millennium you get now no me millennium andu metagira meka 1000 umenya mandiko mugite meka 1000 mbere agenta muthenya umwe so ni ndeciraga ni muthenya uyu amwe tando 1000 hari ngai ni muthenya umwe so no akiona Jerusalem mandiko macio gatha githomire ha hinde wengi to ndorona Jerusalem ikiharuka fruthi ya haruka ri eri kari era-ini irenyitirira ha ogu inyitagira niguo nithu tugaikara era-ini ha twitiganiri uguo na ruo soke mone toinaga nyimbo cie past rapture mahigeza andu eni omenye rapture yo twathie toyo ri twarikie meka mugwanja twacoka ri meka ino 1000 ri tugathamaka guku thi nego nyiti ugwe twikire maine kia Mount Olivet no ithu tutigaikara guku
tugaikaraga Jerusalem wenjore iyo onekire kiharuruka igakorwo rera-ini ko tukaministaga tugacoka Jerusalem tukaminister tugacoka Jerusalem no menyeru hindo to twina mwiri ungiri tutiragirirerio turombokera ukirine hwa ndurabatara ngari hwa oguo uria nginya Jesu ingiraga atakurigariga murango ndabatara kuhingurira murango ona gwe kuhingire ingiraga so tukakaruka guku tugacoka tugathie kuhuruka mission itu twarikia guku ri tugathie kuhuruka Jerusalem jeru haria raini niwe raharuka nigetha twarikie riu ri na hindi iyo niguo mandiko mugite gukombwo thi njeru na iguru rieru tandu iguru riri uri ndiri rina thahu na thi na thahu koguo kombwo rieru na thi njeru millennium ri gwako na thi njeru na iguru rieru gako na thi na iguru rieru tandu hindi iyo gutie Saitani kana nyitha tandu Saitani akorwo mohe agaikirio marire tari gituri agatora agwaga miaka iyo ngiri imwe agwaga tondu ndiri handu agakinyete mwico nigetha yathira coke ruto nigetha atwirwo niguo oka kuhurana bara tu haria Jerusalem oka kuhurana na ithuĩ ti bara haria Jerusalem ya mwico niguo rugaikio haria to the lake of fire so Jerusalem igakorwo haria raini kuguo kuri Ngai irio kiria tona ta hatari kindu ni kindu kuri Ngai baruthi no akurugamia haha ona no uririo haha haha haria raini murona hatari kindu no kari Ngai he kindu ta Jesu ageraga mai-ini ate agakinyaga mai-ini akina ndahorokagira na kinya Petro gite ndakinyagite makinyagite atia auguo makinyaga mai na ndurahorokera noguo agitombo kinyage haria raini no kagiririo haha gakwa komage Jehova Ngai apo ndegwire kiuga ati Ngai no we kundu guothe Jesu ndari kundu guothe ate na andu makirite go mamuthikiriirie Ngai no we kundu guothe Jesu ndari kundu guothe tandu Jesu tuwe Ngai Ndio radukaria muno tudia ina mandiko ikithoma no tofauti ya riri ya Trinity kwa understand the Trinity God the Father, God the Son umenye maritwa macio ri ni maritwa ma utungata ni tawe we witagwo Isaac no gukumbita bone tukwenu Faruthi ni Faruthi no athi kwa Nyaburani muthuru wake wathi kwa mwana waku dadi we dadi wina maritwa maigana muri igana na noni ni umwe no ni era express na njira tofauti kuringana na ministry iria irarutika uguo no uguo kuri tago the Godhead so ko Faruthi no gado mamenye atiriri wonio nyumba kuri iguru tukingira ri umenya nikio nikiwonio ni symbolic ni symbolic koguo umenye tugwate tigwa tuturumu tutarage koma iguru ta komaga orai koma atia gutegena gwa okomuo ona ta kigwa toro kwa riri no me mukire mandiko mwe tukamurikagiro ni riri no kamonaga no gurio mweru okauga kumuthathaia okamona no gurio mweru okauga kumuthathaia so no wega mundu mage turatariria tumenye turatariria atia na tumathime kana marigana Bible ni Faruthi mandiko mwe the test of spirit ugathima maroho especially matukuma makurigiriria ndiriria ndo hekindu turafatarania it is discernment ni turafatarania muno nigetha ukora ni mundu uyu araria ri niguo kio ne kie keraria nikio uguo uri uraria niguo uguo ni uraringana mandiko tandu kana no waria aikondo uraringana mandiko tigana guo tofauti ko base the encounters kedo kere ha Faruthi the encounters sifati go form doctrine ndugiko tu na Faruthi no ahirwo kioneki ndikora he mundu watohoire hindi mwetene gitorane Ngai ni amwaririe muno na ati na ndira kurita hindi ngetere heirwo birika kuma iguru akirwe no heage andu mai nayo kuma hindo kemiamukira Faruthi serious no iguru gutire birika iguru kagero gutauni gutire birika iguru Faruthi so birika oguna birika iyo iguru ate you see now kogo na yoka physical no ne birika kionekine to ne symbolic no ne nyumba kionekine to ne symbolic no ne riwa to ne symbolic no ne gitamba to ne symbolic no birika wareherwo guo na ndoge form doctrine kuma hau then hane ho thino na ndakure thino le koragwo ho taro no ne omothe Faruthi wewe no ne na kajo we hubete kajo njega muno ya kara ya buru wikirete guya kajo ya buru ndonerwo gureo nyuguri wero tugatore kuwete no ni tari no amue kugora ya yero tondu ndiro ni ndina guya ya yero andu ngi magaita ura oguo keri direct ukagora ya yero ugekiraga ya yero tondu ni ronire ya yero
no iyo roniro ena na ni kuri na nema ni roniro ena yero he ngai undu urakwarageria uratungata no tungata wa muthemba uriku kare yo yero iramaanisha atia so ufuti kumenya uguo ni atia ngai iranjira ti ati ni ngure ya yero ndukigura nyingi muno niko tumaciikirite nani hatokora nikio hatokora mundu ena guota 40 cio tungata no irio kiroto-ini indi na munyitwe no ndi muhumbageo na no ibonyitwe muno ndirokira ndora mekeraga nguo tondu na ithu nitukiraga nguo tungata niturikega nitukiraga ndirokira ndora mekera gauni no ndira kuga he andu maugaga monio ukona ru nguo mundu cio nionirio ikona ru ena tukara tuingi ukona ni ngure mwe ena tukara 12 ena karaka yero ka white karigi tondu ona akongerera ona akongerera na arero atiriri nima ni akionio aguo ya makara maingi ta Yusuf we no uronio atia ndio ati ugure wikirage hihi hena message ngi arakuhe so tafadhali ukarwa twakinye iguru gasuza nasika birikani ya chai tea ya maji agika girado sai wa kiro eni wena ni arero ni tungata no mea birika one tio birika no mea ni agusafu roni we no tungata wa gusafu andu no unyuikire no he andu mai na mai ne kiugo no no ati ugure birika ni getho he andu mai tathoma hau baro thituma nigetha tuone no mariko maratwira na no egando manyite haha ate ningi uguo no guo gwatarie matuko-ini ma roti uguo niguo gwatarie matuko-ini ma roti andu acio makorirwo makiria na makenyua andu acio makorirwo makiria na makenyua na makigura na makiendia na makigura na makiendia na makihanda na magiaka nyumba na makihanda na magiaka nyumba koguo ni maka nyumba ni mahandaga ni maguraga makorirwo magika uguo na bũrũri guo niguo andu megukorerwo makigura migunda magiaka ona makihanda andu niguo megukorerwo arafu mariko makuga atia no muthenya uria Loti oimire Sodomu no muthenya uria Loti aumire Sodomu mwaki na ufiriti ikiura tabura no iguru ikimani no igwo ciaurireri hindi ya Loti umire ki so as long as Loti ari Sodomu mwaki ucio ndungeurire koguo no nginya Loti angefutirio nigetha mwaki okay na no nginya kanitha yefutio nigetha judgment yoke guku no nginya kanitha wambe wefutio so Loti arugamira kanitha na rutire rugamira andu aria metikitie mwathani na nikitoro o toria kwari hindi yake niguo akorwo matuko maya makurigiriria na tatiga wone bũrũri na nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ mene thĩinĩ wa Ezekiel 13:49 Ezekiel 13:49 kama kena gucokia ati kwa andu maruga ati mwathani aroka September na 28 Karayo hau neto kuraga kana kwa September 28 Ezekiel 13 muharu wa 49 mweri wa 49 aya maya nimo mari mehia ma mwari wa nyukwa Sodomu koguo kuria Loti ari kuria Sodomu ri ni turerio mehia ma Sodomu ari uriko to tora turiri o tore kwari hindi ya Loti niguo ko matuko makurigiriria koguo no nginya one atiriri hindi yo kuhanaga atia aikone ndo komenya matuko mayo uri kuhana ri kuhanaga atia nigetha uria kuhanaga gukuonie niguo kuhana thaici arafu we mari na airetu ake mari andu etei akwihonereria koguo toro Sodomu ri airetu ake mari etei na kwihonereria na no ndika irio ni iragwetwo muno no irio ni iragwetwo muno matuko makurigiriria tafadhali irio ni iragwetwo muno tonire hindi ya Nuhu gwetwo irio muno hindi ya Loti ni kore Loti mari amakehonereria ni uru muno kuria ukehonereria tathoma hau one ni nukumaka na matiaromboyagio horo wa andu aria angi nona ni uru muno bũrũri matuma makurigiriria ukaria wihonereria na he mundu hotete nduramuromboya uguo niguo Sodomu kohanaga andu mariaga pio kehonagiriria na he soso fulani utari na kindu na he tata fulani na he kana kadigwo fulani handu ngikahe irio no urario kehonereria kinya ugatigagia na he mundu fatie Sodomu niguo kohanaga na mariko mugite matuma makurigiriria niguo kahana so meaning matuma makurigiriria andu matigako maria guteithania aiko kuhende ginya guteithania kuhoretwo ginya onere-ini riu ndojorie oretwo muno riu bũrũri we muira uria gwateithanagio kiambiriria tiguo thaa ici kuhuritwo ne tukoya moko iguru ona uci ni matuko makurigiriria bũrũri kene muteithie matuko makurigiriria andu makaria makehonereria na matingeteithia mundu uria ungi uguo niguo kuhana thaa ici andu marehonereria na bio mano uteithie ukona hena kana karakoma nja
he andu gucukania gekira roho andu matire guteithia tigo gu andu mundu urari kwaje wathi online wathi TikTok ati mwafatie ria pio we teithie ndo cia kundu gateithia mundu ukona na nima na we gatikane no ria araria furuthi akeri haha muteithie mutumia fulani utare hota ukawa niki ni ateithie niki ate no ni toro matuko makurige no makahana makehonagiriria na matigeciragia andu aria angi na tukuma turaria nayo muthenya umuthi wihonagiriria na no teithie mundu toko wihonagiriria na metwio na no he mundu fulani kamutuko tigana rucio mandu kumuthia no keririra reke ucio muteithie na kamutuko muthenya ucio tondu ngehota kumuteithia eta ndukimuigira wira no hotu kumuigira wira no mandu kumukite mararia mekehoneriria tatho marigi tacokere hau mandu murugate we mari na airetu ake mari andu etei we na airetu ake mari andu etei akwihonereria no igwa akwihonereria ehe na matiaromboyagia uhoro wa andu aria angi meaning marero tirire na twero tirire matuko makurigiria ni twero hindi kwari hindi ya Loti na rutukio kire kuri Sodomu koguo niguo kahana koguo matuko mari niguo kuhana andu marehonereria na mundu fulani no murombuye ningenaga nie piu to njigua ndi ngoro heho hindi ndaigua he mundu uwe na thina na no ateithia tando iguru he handu wandikagirwo na futhi he mathina umuthi ndofatara kuhoerwo ufatara ko he mundu warugamire nake ni uguo ni aguteithiriria no ikondo warugamire nake ni uguo mandiko mugete andu aria mateithagia andu aria materehota mangikarwo mathie gitandaini ni ngamaruta gitandaini so meaning heho ni okaga o activate go na mundu wateithirie ngai akaririkana giko wekire ma katotoni haginya ndorokathi ateithania ri atumia ndigo moka makona ni tamba ciao ona kamundu ta Cornelius ri kamandiko mugete atia uri ateithagia andu matehotaga undu ucio no kinyirie mucio matuini mini kwehende undu ucio kinyaga mucio matuini na ngai akauririkana tafadhali matuma makurigiririe ndukehonererie wehonererie he mundu ungeteithia tathoma mandiko macio matiromboyagia uhoro wa andu aria angi matiateithirie andu aria athini ona aria abatari ate matiateithirie ni Sodomu ni gitumi kimwe giatumire manino ni kwihonereria na kwa guteithia kinya andu aria thini na kwa gwiciria andu aria angi kiuria ni atiriri ithio bũrũri twiciria andu aria thini ne kana kwihonereria ukamenya pio ni urehoneria ginya ma ugateaga irio ginya kiara-ini ukimenyaga hena mundu ukomaga barabara na tikwenda gwake hau na ndungimuteithia so kindu kimwe giatumire Sodomu andu maninwo ni kwihonereria na kwa guteithia andu aria thini na mariko mugite uguo niguo kahana meaning matuko maya makurigiriria tubatio ko tugiteithania muno dikanira nyito ora jigwa ha tufatio ko tugeteithania muno matuko makurigiriria to niguo turerwo na ru aiko ni rehonereria ona ndureciria mundu uri ungi ona ndureciria mundu ucio ugekana kagatia na ngai manu akohe ginya kioneki ona ngindo tumwe tugana mundu fulani ona no tumwe tugana mutumia tari kindu nigetha tumuhe guo ona no tumwe kana fulani gekiro Facebook weyo heo murigo ugathomithie weyo heo murigo urugame na kotamu ngima na okeza kugandi kwenda gurumira uguo ni ateithio ni mundu ungi na mundu ucio ngenda na heo murigo no nikenda twitito tofauti kwi andu metito guteithanagia na kwi andu matetito guteithanagia kajokere hau kajokere hau oi kwi andu metito maigua uru matateithitie no he andu matetito guteithania ono kimera mateithania ona mena mbeca matigiteithanie acho ndari kumenya guteithania ti mbeca ikoragwo grace kwi andu me grace yo ukigwo ndina grace yo ona ndari mundu ucio nginya thia agakomba nigetha arugame na mundu fulani akwira ukona mundu ucio ni akomba ngirikana tu yakanitha mutumia njiri athire komba 300 ate nigetha tu nigetwa kanitha wandi ndamwona akombire magana matio ngirikana nginya ore wigiri arute Isaac wake that's the thing ukiendia mugura na maina nigetha agure ndika ni dia Egypt mukani gukure yes no na riu hata toma hau faru nigetha andu manyitira mandu maruga ati harauga ati hau vacio ni hinya muno ni Ezekiel 13 hau andu aria marathi makingiraga na matiaromboyagia uhoro wa andu aria angi matiaromboyagia uhoro wa andu aria angi matiateithirie andu aria thini ona aria abatari matiateithirie andu aria thini ona aria abatari matiateithirie andu aria thini ona aria abatari meaning he andu abatari na andu athini andu a Sodomu magire kumateithia makeninwo na mwaki
totoko he mundu ndirari tha ici pio ngiara kwarire tithio mundu watungani na keira na nira muhitukire Ureciria ucio ti ngai ti ngai he mwire turahurire thimu anjira atiriri ngai aranjiguithire tiko ndu fulani ndi ndiko kana njikire ndugufati kujuria githe nduraiguithirio tini ndiraiguithirio tini ndiragwire we ni uraiguithirio ikana ihenya muno ugo riguithirio Frothi muthe ngiguithio njui thuti ino ndimeneane ndikiciria ria keri nikuneana nijue ndanaiguithio gagwika uria ndanatunga ndanaiguithio gagwika kwina ndu thaici manaiguithio mateithia ndu fulani makaga ona ukaiguithio oya mundu ucio mwikara nake mieri iri urugame nake ukaga kurugama nake ni tondi kaundu kau gakuiguithio kinya hindi ngira gogo ngera ngeiguira tha ona he mundu eraga atiriri ndingicaya ni bithia ciana ciakwa tucinire ndirathomithia mundu agoka haha ugeka story yes ukaiguithika ma muthomithie njuria moka Tuesday ukaria na kono to maho arabatara ya batara ginya kuririkano tar mundu ucio ginya arakomanja mundu ucio ndirarega kwena andu matika advantage let's agree that kwena andu matika advantage ona wana andu menda gutikira advantage kwena andu menda gutikira andu advantage but kwena mundu genuine ngai arakwamurira uteithie uthiro fulani. By the way, kesi genuine ri andu acio matikugiaga. Yes. Tau ni amwe ndirathomithia tau mwiri ture wari haha ruga mwiri ture da kureheire ndiraririkana thomithagia NIBS. Wow. Wi Maseno University. Na matingiaga tau wi Maseno arokire haha turariaga story no ge ne Burato Brothers. Kare story wega biu ni mundu ga gucaira ni arathoma ni areci. Atiko Maseno. Tadoma hutari kia waro dio mari muruga tadoma wigwe ni meikirire na magika maundu mari magigi maitho-ini makwa makikirira ndibona by the way kuna undu ohana thisi ni andu kwikirira arafu ni undu ucio ni ndamaigatire o ta uguo muonete ni ndamaigatire ta uguo so no koguo gitumi kimwe gatumire andu a Sodomu maigato ne kiu na turo kore hindi ya rotire niguo kahana thaici na nuginya twiciria atiriri kwahanaga te hindi yo ikwanete kwahanaga na no thikiri ha Frothi tando andu ingi tathoma thino 2 Peter chapter number 2 marua makere ma Petro 2:7-8 2 Peter chapter number 2 verse 7 and 8 2 Peter chapter number 2 verse 7 and 8 na ngikorwo ni ahonokirie Loti mundu wari muthingu koguo Loti ari muthingu Loti na muthingu na waiguithagio kiha ni miturire ya urathoni ya andu acio aga so nagu ari Sodomu no ni guaga kiha so ni arigo ngai mare ko niki neko no ni arigo o tore thaicu iguaga to ni ukaigua kihau meko go niki meko go niki arafu ate hau kuga atia ni gukorwo mundu ucio muthingu uria waikaranagia nao o muthenya Fauthi abotiga ati grade ici heka message andika ati aiguithagia ati gwithikaga ati kurathima mutungatiri umwe na kiria I failed to bless a pastor with my fielder after I got the visa ya USA nika ignore tio wiki grade kule wiki mwana mara togereire Dari kana ko ekono gwithe kagate onekera mundu ngiri thano kigwa i mwana niki njugithia matano mwana magana matano no ngari adiriri ona thimu iri iri gakunyirwo haha kiri kwa marusiri iri asnachirwo ri teno ri ni ndaiguithikite hete mundu actually yairo ndiaturirwo tondu ndafirie ni mahitia ma no iguithikite meneane niguo sa no yathiri atu ni moni ndiaturirwo ndiamakire ndiaturirwo tunimenya ni mahitia makwa thino ni tundu Frothi tuthikiririe andu tugathikiriria online andu othe no meru anoni othe tu counselors tu ko ni pastor ni counselor mundu othe no mene pastor ni mujuristi ni apostle mundu othe cia cai matuikite ahunjia ni ni kurito muno mutuko baba marigiriria ni kurito ngai me muratiga no mutige na mundu thaici okay hwaine atukire rucio ne atukire referent otuko bogima si kurito hitere ke ngui
ati no mutigere mundu umuthi brother rucio ni referent kana ugicemania nake rĩ waika ikara gakore bishop ame abatire rĩ kurigana dini itu rĩ ukiakinya itu referent ngai gwitu referent no ha miaka mĩingĩ Frida kuna ngwe pastor ndakura kanitha wa mbere kwa higuru 05 na ndio kile gutora validi rĩ 20 o rĩu 2021 ini ere me kaigana kuma 25 nginya 2021 yes ni ndio tiro validi no me gwitu ndwajegeria kwa higuru enda ndetagwo pastor hihi elder in charge nginya ukura kure woneke ni hata wekondo hata wekondo ndugikira ukara na mimi ndikusidia ona ati urekira ukara immediate nginya tare kanitha ni ndi ndona uguo ni ndona ire guku tauni ni ndi uguo ni ndi karite na guo izi ndona ni kila hujja na thuti hiko ciothe ona wa kinyo na ona wa ndake ni uguo kionaga ndani uguo muthenya ugiawe ona pastor mora ndiramueria mundu wa ngai kara gwikoragwo kota mithako mikira kotona pastor mora na irio kara ona ndare guo ona ndare guo isi na kamwire kara gege ni wikaraga kamwire kirito guo the process ni process uguo tiguo Tone tigaru tigatiga guo riu. No igwa bagwetwo ki elder in charge. Kuma hau overseer ona no athi wega. Okay, eke kwetwo installation. Okay atangathe na kanua. Ati o mumwetaga pastor. Ndonekera ukara. Ni gwitikirio etagwo pastor. Tauni ro tukira ithako ringi muno. Na nyambe gutariria, na ndungitwo pastor tari theology. Njikame ngorothi. Ndungitwo pastor tari no kinya mbere theology. In fact ina icio kia muro togwo pastor mura ra murigo no ginya gera mbere ari theology abire guthie theology basa mura abire guthie theology ne gereto pastor tado ne qualification no ginya ro rago muno no ginya kono weka ate ne getha doctrine ile kuhujia kuma haure mambe kumirora weke ate kabisa ruko referend yo ditoru wacha koguo ona shamga no process ke shamga na process ru advantage yake ne mena ile theology nere kithi theology no riu ri aikaranga overseer ni gorora etikirie amwita etagwo pastor kuma hau nigetha riu acoke abangirwo guka kuheo kara ni twitaga from installation ni tuka authorization akaheo kara tina nguo ni kara theri na sati theri no ide kuma hau acoke riu wetererwo wona tiriri ni uraruta wira wega no rukinya makinya maria magirire riu nigetha acoke riu witwo reverend we umuthi ndio mundu no muratiga nake ira brother rucio ni referent he process ya roga haha na process icio waroga haha oguo ri he handu igagukora tad ore fo igrecia yayo frodi umuthi ngikoya gwete bishop igwe umuthi gwetwo bishop kana umuthi gwayo orakona mundu nginya ndai kanitha ndari yahujia no ukigwa ni amuro getwa apostle no mi apostle no we apostle apostle don't joke gwitwo apostle ateru wetanagia ateru ukorage brother we haha ada hujagi hado are tugita apostle William na ndio apostle ati apostle William kimene umira na we uretwo apostle ona apostle kona apostle ati umira kinya uria urari wago no kuona leta ruwa karigo no ngumira ni ari aboivira ndio tio apostle ira ndaiga jibirira ha duko no nage tokinya bishop na kanitha igire ukano weta mundu akomuraga tu bishop na kanitha ici igire tu ugeto bishop na kanitha ici we tu matuko maria merigo thoma hau Kenya ni kurito ndwaka akona mugucoka guku mugiuka umenya maundu matu guko akane ku matuko mamaririo maronekana live ano ngajiri andu tiri taito tu yehujagia ni ndo te hujiti tare kara dadora higuri 09 dahu in fact yuko kujia dadora ri itagiri kijakara di kara na ndo hujiti githaito na ngagura na ngaka na die nendra hujia frito ginya wetwo pastor nigetho hujie
acha no ito mujiristi na ngai akohuthire kafiripo atetagwo mujiristi na ngai akimuhuthira so tafadhali ndukaroire taito hunjio na tari taito ti taito hunjagia ni grace hunjagia Kenya ndui maratiana na taito Kenya tira mingi wetu to watongoria furuthi gutiri handu taito ndikuhega grace grace ni kuhega taito oho yes grace ni kuhega taito ti taito kuhega grace ni grace kuhega taito ukoneka we no wanje kuhunjia makanitha ni urathie kundu ukoneka we apostle urathie ukahanda kanitha ugatiga mundu fulani ukahanda kanitha fulani ugatiga mundu fulani handa ukona wewe apostle ruko grace yo tona ri tukona wewe apostle tukona we ndugubatara tuguko online jetikiri tu dirokira mundu no jetikiri tu jugwete o ndabata online tukweta page yaku wetagwo the prophet kana wetagwo prophetess na tutiri ginya ukiratha ona nduhena ginya milioni imwe no no wige office kafoga ni uri gift ya kuratha no tuwe we office ya munafi farothi ni nene pio office ya gweto office ya munafi igoro muno na farothi ni gweta tunyitanire haha na ndio kahagutariria no korwo we na word of knowledge no ndo munafi di kadro manyi tadu tu haha word of knowledge ni farothi ni gwera mundu mara ragerera gwera farothi we murwaru na nginya ukonia ucio ti unafi iyo no word of knowledge ni kwera munafi ni akora na word of knowledge no mundu akora na word of knowledge akaita munafi word of knowledge ni komenya mundu arahitukira na no mutarie mundu mara arahitukira no mwire bariri arahitukira no mwire kindu kirage mundu macio marahitukira o mutarie mothe that's a word of knowledge naru wa kona word of knowledge hono thindite kuma hau awite prophet Kevas ndikigeria urage kora riri mundu abirie kuhunja nini ni makiambia kumwita mundu wa ngai nginya we mwenye akihita reverend kana pastor akihingura kanitha no ndaginya na ithe wa kiroho beri uku nena rukwaje ru hau niho ugwati kwa ena andu aingi nugu wake wa kiroho ndari yes ona gutire handu atia no karagurire na nguo tuma tukoma kurigereria atarotini ke kemwe kaga tiga one mari mundu mari onaga fruthi ni mundu mari ndira ngihana rothi tirotini ke kemwe kaga ti ati negwithagio ruo ngoro-ini yake ngoro-ini yake ngoro-ini yake thingu no ngoro-ini yake thingu akigwithirio ngoro-ini yake thingu ni ciiko cia waganu ni ciiko cia aigwithagio ki boro tukira hau aigwithagio ki nariko ngai aratuhe uguo ma tuigwithagio kiha na ruo ukigua ruo ni ure andu mareka ukigua ruo no ure mundu mareka online uguo ni gurotika ekure Sodom aigua ruo ona ure andu mareka akigua ruo thiini wa ngoro yake thingu akaigua ruo mundu muthingu thiini wa ngoro yake ni igua ruo andu maika mundu moru ruo ciana ici reko niki generation ino rekira mundu ma niki ni igua ruo na thiini aigua ruo na thiini ro mareka niki agikorwo guo niguo kuri I mean sorry aigua ruo ngoro-ini yake thingu ni ciiko cia waganu iyo naga na akaigua abotige aigwithagio ruo niki ciiko cia waganu iria onaga na akaigua meaning fruthi mundu othe muthingu kiria arona na kiria araigua gifutie kumwikire ruo aikondo igua ruo ona andu magika uru na igua andu mareka uru ngoro yaku tunagaja kana thingu tunagaja kana ino thingu aigwithagia ruo ni maundu maria arona na maria araigua so maundu maria araigua na maria arona mafutie gwikira ruo sindiroti nikitandu ko na mandiko magitire guo kahana batu bakurigereria na rugama uguo furuthi no haha unyitwega muno tuthie thiini wa Genesis 19 Genesis 19 tathoma muharu imwe na hani kwenda mundu wothe uranyita tu athikiririe wega muno na mandiko marauga to ni kuhanaga atia matuko macio na waraika acio eri magikinya Sodom no gonyite chapter number 18 ri Ibrahim ni andu atatu mamucerera umwari ngai kwa roti ngai ndathire
atumire araika kwa Ibrahimu ni Ngai wetwarire kwa Loti ni araika matumirwo tando dimensions ni kirenete uria Ngai agikuguoreria tiguo Ngai agikuguoreria kwa Ibrahimu gathiro na ndoigana athatu omwari Ngai age mari araika aria mathire na wagithijirwo na Ngai akiria kiria kwa nyama wega na safasi akiria so reke jigwa uru muno mundu akihingirwo safasi na nyama na nicio Ngai endete akiria agicoka agikenio ni Ibrahimu akenja kumwira ati ohoro wa Sodomu no ria mawaganu makuo makinyirire Ngai maganu maria mekitwo ku ni makinyirire Ngai uguo niguo njithie kumutariria na akimura ne kumwira na hau naho Ibrahimu athire kurugama ithenya-ini na akiria kuintercedera ni tandu wa Sodomu tandu andu aria metetwo ni Ngai tathikiriria ni amaguuragiria nigetha marugama ithenya-ini Ngai ni wakuguuriria maundu ma bururi nigetha urugama ithenya-ini na tareke baruthi ndariri haha he maundu Ngai angikuguuriria ti warie no ni rugama ithenya-ini no he maundu Ngai angikwira uge na hune othe no korogwo ho buruthi Ngai ungiguuria maundu ma kuhoera tiga gutwira hoera ungiguuria maundu maria Ngai enda gutwira ri twire nigetha tuhoe tandu he undu ungirwo nigetha uhoe na he maundu riu na ungirwo nigetha utwire Ibrahimu maundu maria guoriirio mahanikaga Sodomu ri ari nigetha mahoere na akirogoma ithenya-ini akihoya akiuria Mwathani kungioneka andu 50 ri no nine kundu kou Ngai akiuga ndingenina kungioneka andu 45 ya andu 40 ya andu 30 Ngai akiuga ngenina andu 10 Ibrahimu agiciria atiriri aikoma tingiaga etandu akinyiri 10 niki ni agecoka cokire na thutha desire etandu akinyiri 10 tandu githomo thini buria Ezekiel ri Ngai ndethaga andu 10 uga aetha mundu mwetu ungirugama ithenya-ini Jerusalem ndekaninwo kwa Ibrahimu ni acoka cokire na thutha ya tano Mwathani ya tano gweci ya taraga kagone 10 megukinya ona Loti ni mutumia na ena ciana na ciana ici ni ciuritio akona ayari kwa Loti gutingiaga aikomini megukinya matingeka atia aikomite koguo kungioneka andu mekorogoma ithenya-ini itura ritingeninwo kungioneka andu mekorogoma ithenya-ini bururi ndungeninwo bururi gutira makanirwe kuhana bururi-ini no Ngai ni ararahura andu marogoma ithenya-ini na bururi nigetha urugame Ngai ni ararahura andu marogoma ithenya-ini nigetha kwihande Ngai ahanda acio ni uguo so koguo Ibrahimu niguo ahoyaga nigetha wike atia koguo kuria gwathirwo ni andu aigana araikeri tatuma hau ni henya tondu mandu kumugite ni hega biu na waraika acio eri magikinya Sodomu so koguo Ngai ndanathie ku Ngai ndanathie kwa Loti no atumaraika umenyo rende ri ndakenetio ni Loti tandu Loti ri abatie ukorwo eigwithanĩtie na Ibrahimu no umenya hindi ria gwakinyire matonga ri kana wamenya uguo ninwa Genesis 13 matonga matigithukanire tonga hindi matari kindu mari kindu kimwe no hindi matongire aria arutia wira nio manjie gukanirira ti Ibrahimu arutia wira a Ibrahimu na arutia wira arutia makenje gukanirira na ru Ibrahimu ri na utima gukanirira Ibrahimu akona ni njoe Ngai ni unjithite tutigukane andu aindo kimura kuri gucagura ri gucagura muno uyu ngi amuheire ribate wacagura handi gucagura guthi muno uyu ngi wacagura ha guthi haha Ibrahimu na kumoni atiriri ti hari uri ni Ngai akurathimite Ngai guku ni njereirwo ni hetwo o handu hothe urenda ri oya Loti akiriganirwo ndarathimagwo tondu ni mwite arathimagwo ni uri enjitherithie nake na niguo tu matuko ma kurigire mundu wothe uranyita nyito wega muno haha ndugetigithukanie na mundu uri kuite grace urabatara no surago futhi he grace we nayo tutari he favor we nayo tutari taru tha icire niki kiratuma tuhunjie platform ino tandu he favor we nayo no mundu taru ugia ku understand o mundu e grace nayo uigino he mundu uri na grace uri guteithia okirire mundu uri na grace uri guteithia ndugakinya level yo ugutoro fastaga na ndoro fara go fast urafatara fara uthi ukinye level yo urafatara fara takatu tu fara o moderi nenda kwedia mugunda na ina mugunda wena mugunda wa kwedia ukona ndo kwedia ko isi dole isi no ina mugunda wa kwedia onagura tuni ni joya ndo ingemuno they see joya bio mera mugunda wa kwedia no matio ta kwedia tadulire matina platform he mundu ina grace yo we Frogi ni ginya ndo ginya ukumadagiria ginya ona ni kwedia migunda ikarema niki muthako ne grace so koguo etigithukanirie githie ku Sodomu koguo Ngai de idea umenya ndambiririe guthie Sodomu athire bila ikara hakuwe na Sodomu tano mundu ndagia ginya weka maundu moru
Adiga, kwaja ni ndagithie no kerabu na ndiranyua. Ni kwaja ni ndathie. Ni kwaja tiga uguo. Ni ona ndathie mugithi ngoragwo na soda tu. No gwetheria soda. Ukoro kenyua. No anje kunyua ukoro kiri tu kira kuigira guoko haha. No menya kwaja weigiro ni muri tu guoko haha. Ukaigua no wega. Pio. No weiguaga guoko ku tu Tazama hau. Riu ngoja warudiro. Tazama hau. Te na wala igazi wale magikinya Sodomu waine. Na Karoti aikarite kihingo-ine geitura riu inene. So kono mai imagine Roti athire ku Sodomu na gituo mundu munene. Tando ndoro maikaraga kihingo-ine ri ni andu mari athuri, ni ta athuri a kiama. Ni ta athuri a gutuana macira. Koguo ni mundu onire nginya gati na keheo nginya giti, akeheo giti. In fact we ni muthingu no ndarahota ku influence andu. We na giti no ndarahota kuoreria andu, ndarahota kumakinyira. Tathoma hau. Riria amonire ri agiukira niguo matunge. Amona okira ona araika amona athie kumatunga. Na agiturumithia uthio wake thi. Agiturumithia uthio koguo he kindu kimwe kingena gitano wa Roti. Ona korwo ari Sodomu ri bado narigano ni kwenyihia. Ona korwo atukanite na andu mareka mawaganu ri at least no enyihagia. Tondu ni ona araika na akamatengerera na akamenyihiria. Akirwo atia akimera atiriri athia kwa na muthaitha ukai mutonye nyumba ya ndungata yanyu. Ndamuthaitha mukamuketha mutonye ko nyumba ya ndungata yanyu. Ndenda ati mukonye ko koguo athire Sodomu na agiaka nyumba akigura handu na agiaka. You see now no rikana Ibrahimu ndakite nyumba. Ibrahimu ikaraga hema-ini. No tongete marieri uri mutongo no Ibrahimu no ndaina nyumba ai na hema. Ndiende kuwa tu wake nyumba hiyo ni tofauti tafadhali akanyumba tukuwete turero ni kevasi uikare hema-ini tafadhali akanyumba. Eno ina maana yake. So koguo kurana ni Rotire negwateire Sodomu negurite handu Sodomu na agaka Sodomu. No me andu wete kiuma ikaraga hema-ini kuonania marona ni atiriri ndiri wa gutura guku ndi muhitukiri no gunugo flow tufati gwika ono kinyitaga irio ria ndena cio ona ngeguraga megunda ona ngiakaga menye turi hitukiri guku ndukenda indo icio gukue koguo kiria kire ri etikiri ici mukue ndamenya kagu Sodomu tikuo gwake no ikarire tari ku gwake. Ibrahimu no kone erirwo ri aikaraga hema-ini ya Hebrew 11 akimenyaga guku tikuo he kundu ndirathie tufati tugikara guku tumenye atiriri tikuo he kundu turathie tutikenyitire uguo niguo thina wa Roti umwe enyiteire tari kwa gatura tatikereria gutiri mundu gatura guku ona korwo Jesu ikaranga ikoro ikaranga miaka ingi nigana igoka nigana bako matigarite that's a thing gutiri ni ngimwe kwa koja igana no ma story hori igana miaka ingi igana uti mundu gikoro guo igana tu tari tongera igana usi arafu toto matone no maduko muruga koguo ni akite nyumba athia kwa ndamuthaitha ukai mutonye nyumba ya ndungata ko ona kuma thaitha aramathaitha maigire tomatigenda kuingira kwa Ibrahimu etwarire wega muno no gwake aramathaitha maigire tondu marigo turingira nyumba yake twendaga hema ti nyumba na njuri atirire we ni nyumba ira ukani hema ni kwigwatira wigwatire ri kana ni kuhitukira urahitukira arafu no mwithambe no mwithambe maguru na muraririre amira nginya makome arafu keto igure mariko marauga na rucine tene muroke guthie na mbere na rugendo rwanyu na rucine tene roke gwika atia guthie na mbere na rugendo rwanyu no no makimucokeria tiriri aca ithue tukurara nja kiharo-ini niguo ni marega kuingira nyumba ya Roti noguo mekurara nja tondu matiendaga nyumba mendaga hema mogo maikara nja rugama hau turiru maduko mogite atia uria kwari hindi ya Roti niguo kuri matuko maya ketone ko hana atia niho hau turiru yuma kiambiriria Genesis 19 yuma 19 muharu ithatu riu no Roti akimaringiriria na hinya muno mathie gwake mucii nginya magitikira magithie nake ko niko maringiririe no hindi Ibrahimu ndamaringiririe no kwitora metwaraga no ko maringiriria maigira nyumba haya thoma hau au ni hohoro riu ni hohoro riu
magithie nake magitonya nyumba gwake ya gwake nake akimathondekera irio akiruga migate arathondekera araika mathondekera ki migate araika mara ki migate sikugu araika mara yaki Tugathondekera akigura akiruga migate itari dawa nao makiria koguo arikare marire migate koguo nä kiugo rä tå kareaga no me ciana ici cireri rä ibuku rä a Psalms rugä te mahirwo mä gate araika koguo araika nginya igå rå marä a mä gate koguo twathiä igå rå borothi tå kareagwo mä gate atä nä ugire nä wiguaga å ru nä njigua å ru må no må ndå ahingä igwo mä gate na nä o Ngai endete na nyama aya kaka tuko baba kũrigĩrĩria ni Ngai omwĩhokeku ũngĩhingĩrwo tendĩ rĩrĩa Ngai endete kũhingithĩria na tiga ũguo ũrahingĩrwo coka twathiĩ igũrũ rĩ nĩcio tũkarĩa so atĩ ũhingũragĩrwo igũrũ ndingĩhingĩrwo niĩ gĩthĩkĩra rĩu nĩ handũ rithagia mũno tena makiria nĩ araika mararĩa nyama na mararĩa nginya mĩgate na nĩ araika no menye to ũguo kwanja araika ayo menye ndikwenda gũtarĩria mũno bũrũri tondũ rĩrĩ nĩ marĩte gwĩ Ibrahimu mekũrĩte o nyama na mĩgate nĩ moka marĩa rĩngĩ Rusi rĩu nĩ ciatigana na ndĩte Ngai baruthi Ngai nĩ endete thamaki na ndũrĩa matarathie guko mari arume othe akuma ituri ciothe cia itura ria riu ria Sodomu arume othe aria ethi na aria akuru arume othe makirigiceria nyumba tauginya atindikie ati arume ki othe aria akuru na ki so ne amafati koguo matukana arume aria akuru na aria nini koguo gutire marauta aria angi tano matukana hamwe meaning aya nini mathomete kuri aria akuru aya akuru materutete ya nini mitugo koguo tando maratukana othe haya arafu ri ne mamenya ne kuingirwo ta thoma wone uguo niguo kuhana matuko maya makirigiceria nyumba ya Loti marigiceria nyumba ya Loti arume aria ki akuru na aria nini koguo to Gen Z na aria akuru manyitana mathi kwa Loti marigiceria kwa Loti marigiceria nike kwa Loti nao magita Loti makimuria atiriri andu aria mokire gwaku utuku uyu ri koguo ne mamonire aria mokire gwaku utuku ri mareku meha aria maigire guku hena arume ni amaretana ni arume maretao arume arengi na ni arume ko maretana aria akuru na aria nini aria akuru mafati kuruta aria nini no matira maruta me hamwe matukanite koguo ri generation ici no wega utunyito wega muno fathers and sons manyitanite hamwe na today ni gukuhana fathers and sons mareka maundu mahana-ine maranyu hamwe marakomana mwiritu umwe marakomana mundurume umwe fathers and sons tathoma mani marigiceria me hamwe furuthi ko hengero kira njugithia kiha kingi ni generation ici kwa gutigithukana fathers mafati marute sons na niko turona father na son makihunjia niko turona father na son magithii kanitha niko turona father na son makiruta no thingu niko turona father na son magika uguo umuthi urona fathers na sons umuthi makina dance TikTok father na sons marina uguo mathire bakirigiceria kwa Loti mai hamwe matuko makurigiriria urona muciari na mwana marekondo hamwe nikana muciari na mwana magikisi aria koro na aria nini thoma hau ko marauga we marigiceria kwa Loti mauga atia mori arume acio maigirire meha matire na gitio mareku meha marehe na guku nja tukome nao ni amaretana ketwari mana ni aria akuru na aria nini matukanite koguo ri aya akuru ri matinaruta yangi ni mamonia na mathie me hamwe no maigini nginya karia kanini tutuhena karia kanini karuga ne neume tukome nake uria mukuru rege waite neume tukome nake othe ri mena roho mwe
Frothi gutu ko hana daisi ando makena roho mwe ari akuru atumia ari akona ari nini me hamwe uthuri ari akona ari nini me hamwe na natika ni ono tete ore kwina maruga maingi yes maranirwo wiri anga juja utigo gudari gwatiriri ko maumete ko juja kwa ukide wale na ria Mombasa ndari gwatiriri maumete ko karuga na matiratirwo kwe heri kiri gwa na Naivasha ndako twararia para koje ego ikadaria Nyandarua twapakire ngari tugicihoria koje na ndisi Nyanda sisi rafuma in fact no ndisi kire rafuma ne kesha kesha stirafuma bathi no ireko yego kugwe kianirwo oga Kenya watu ha compete dao tu ona kirene meta niriria andu aya umenye meta niriri nigetha andu othe arume na meta niriri akire gundu macio ireta no that's a boy sirathi ukigwo ngai iraneirwo thiku igire tu ukire kuniritu he mai urite ginya jamwe ati video icio urakora kuigwo karigwo atiriri hai kuti andu marerekereria kono andu marerekereria ona ngiri cigana ona hindi rio turani na Wanyambura tika handu thiku cimena bia atia kumukura ndi ucio gwe kundu kwa guthu wa ngiri goti kwa go ginya ngiri 3 ona no kana ginya aya nini kwa jiri wona aya kuru ni sawa ukirigo aya nini ni waingi me amwe mauta kubesha me amwe bia aciagaga na ndwimera nagari na koje mundu ucio thie kanitha nderekagereria ugwe nderekereria u kanitha nderekagereria na irongererwo kiugo fest haria mwisho ndekure cingihite na mathuku makurigereria na iro ya andu guo saiterira getha andu aretha andu ma ungimeta kigomano ma no tinde kihuhiriria Frothi ndagathira cire eno oyatekirika kuigwa ona tigaru ni conference ici banga umuri wena na cia atukatiria manaja na kiri yes takia kuigwa tent meetings na andu ina ni ikoretwo kuno itiranirwo muno gukira magogona maya magogona macio mena ketwaria magogona mana matagatho tigo ugora rigwa tiriri matangathirwo ri andu mamenyire ri marihire ri ati ne mufira ndiro na ruginya ati ni ona mukiharo gitu ginya tukari juzero ka 27 tori diseiro kona mufira ucio nitweka ati na mukaoneka atiriri 27 ri ni manyiha muno agire kemekerwo screen ego mugako Uhuru Park igiaga Ngomongo igiaga ku na Dandora na nego gotareri wega muno mateathie ko tandu ni hakona mwini fulani magekirwo rumbo maine Crusade tametera aini are moe kaine tatano baile ko batire ke noidi na ego ka moini ina thi ubita kuona moini ucio ate moini nona no metire ando tumena kiria aiga nona hau no ge ciro kuri andu igana nigetha ati manyite batire hau Sabi isi dakwa sina marito fadi na hata no marathi na mateko menya mini ya marito macio ona kwenda tira met no rumira no docio na mbede ne gwithuthuria no rumira no docio tandu riria menya kinya thaisi no rumira no docio rego kwira no wabirie ubanganya mwicio na ndiwe uri aciririe riu gaici mundu othe ne arabanga fumeta muno ndekana kinya arabango murimo umethite kinya murimo orego ginya fumeta muno na niki ko ngai gotara ginya ndo maroi magoko gocithio murimo ni ona ndiragetigera bũrũri kĩigua wĩtĩtwo na gukinya handu one waigua ũrathiĩ nyamũ ta icio ndũraimwo visa matuko makorigere kona athiĩ ayo visa ni sawa ĩkuo ũrũthire ũrakeria ũrĩa mbũ ũrathiĩ gũthoma kerwo aca athiĩ gũcera no athii thigongona riu nĩ tũgũkũhe Frothi ndikana igore marauga hau ati mauga marutiro meko atia nigetha makome nao nigetha tumwana tunini tonda gukoma na arume arĩa maingĩra athuri akũrũ menda gukoma na arume arĩa maingĩra othe menda gukoma na arume acio koguo agenda nĩ ĩmwe marĩ nayo so kĩroho gĩkĩ kĩa maingĩrĩte makome na arume rĩ na nĩkĩo kĩarĩ Sodom rĩ na nĩkĩo gĩkuo thaa ici ĩno mĩa Frothi ũmũthĩ tondũ nĩ we nĩ kĩrĩtũ ground nĩ twĩkaga atĩ mũno ũndũ ũyũ wa gukoma arume na arume ũiyũrĩte ũũ ona agĩthi kambuni ndia kĩndũ he kambuni cigana ona thaa ici wakoma na mũndũ rũme ũkambararia kwanja kaheo mbeca nyingĩ mũno wakoma na gĩrĩ ũguo mũtumia ũkoma na mũtumia wathaki nĩ ũguo ũrabatara tu kuona mũtumia matukũ manĩ twĩ namo
matuko maya kiu nikio kirokera gikuo ogo nugo maruga ni turutirei andu acio moke tukame nao alafu bakiuga tene getha ndeki Rotia kiuma na nja amatunge Rotia kiuma na nja amatunge na akihinga murango orikana mari mugitore kore kaide arutu rugo akorwo akimera atiriri akiuma na nja atunge andu aria na kihinga murango aca aratakwa akimera aca aratakwa aterwita atia aratakwa ariku aratamana kumana kiria na rumira ngini waratake so uzi asarata kwa araire kumathaitha asarata kwa akimera go ataka matigeke atia mutigeke andu ucio waganu undu ucio mureka waganu ti mwega akimakania ni maraiguire kata tomoigwe atiriri ndina iretu akwa eri matari makoma na mundu murume taigwa tikora mataki akomenya na mundu murume ni uri ku maraikoma na uri ku ti go aya gukoma na omeha akireo maretha arume aria angi isi na nikio na kinya Rotiri airetu kama gathirange tandu atai na arume mamara gukoma nao ni ariku na no na aria mai koma nao ni aya maretha arume aria angi so naigua ati Rotiri ba ofake tende na iretu ko gathirange ta imagine ati ndenda kumunengera ati mukome nao ta imagine Rotiri mahetu iretu gatuthirange na kiroti ni muru ati sacrifice ciana ciake na no uru muno nduta ici andu mai sacrifice te ciana magogoni ni moru ini urasaika ongerera ate ciana we baruthi wane na mwiritu wako munake na ndo ni andu ingi muno oramanena ni gucoka muoyo turakiona thinu ifukiritiri bururi 19 marugo matariirie mutumia wakomirwo nake murango-ini na no gukua kwire Esoko itinagi suje 12 akiururio nginya gwetoro bicio 12 ukugie na kirumi Rotiri kunena ciana ciake ikomo aciritu ikomo nacio Ojire ka Rotiri keke wereka akegeria gutetera ndo maigeria kuria tatariki hagure mara kumaruga hagu awakagia muno ndina iretu akwa eri matari makoma na mundu murume amenyete Roti so anyway ndugitetera mundu rekei ndimarehe na guku nja na inyuĩ mwĩke o ũrĩa mũkwenda nao na inyuĩ mwĩke kĩ na no wega taone tũrĩ ha guhutia ne tukarikira muno hau umenye andu ane macukire koma nake airetu aya akira macukire mana ithe baba gutune na tukoma nake ndukome na ithuĩ mamuhire njohi magikoma nake na makigia ciana kwanja mataimaga biũ hiria makigia mwana wa uria mukuru agithie kimuhe ke baba akihitha o munini Hindo tiga togo arehitha me ngurunga-ini athie ngurunga-ini akimuhe tiga uguo niwe nginya haria angiona njohi yani iretu obekarete sodo muginya ne moe haria manginyuira magithi kame kwa no arume marinja magithi makimigira makihe niki tandu already baba ne athokia meciria na nwiga mone biseri ora create kuri mwana waku no ya affect mwana ucio akireti bisa ate no makomo na ne arume na matigwo na baba wao na mamuone atuke higaria cumbi okirietire bisa na tukomona one arume na already we no matora ngurunga-ini mathire magicira na tukomena baba magithie magetha gacohi makimahe baba wao o mukuru atekore munini koma nake akigianda akira ongi ndirakomenya na baba ikaguo nawe uria mukuru mwiritu ongiruto munini na kadari uguo amone koma na ithi na kethegwe kekome nake nake akigianda hari haumire Moabi na Amoni niki niguo kuri matukumaya andu marakoma na ciana ciao uria kuri hindi ya Rotiri gukuhana andu marakoma na ciana ciao no wega tutaririe koma na mwana waku to nginya hindi okoma na mundu muciarito nake no wega tuhutie hau ana okoma na mamu anyu to hindi wakoma na mamu anyu okomerete na mundu wari kare mamu anyu ri ni mamu anyu okoma na mamu anyu ndwethe korenda yange bathie ko ugithire ko we mundu wa miaka 25 ri mutumia 60 ri ni waki uyo akira mamu anyu o ni mamu anyu ndwethe aikora kenda mukuru gukira ri ndugethe watu riti etha watu ri aikora ndo mukuru etha watu riti kana ugithiete muno ri aikora ndo mukuru ri ndugethe ate aikora ndurenda pu mukuru aikora ndurenda uri muigananitie ri ki ndwethe kiria no gukoma na mamu anyu kwendo makometa na mamu wao na mande mugite ndukanone njega mamu anyu nikirumi kuona njega mamu anyu nikirumi so already Roti araneana ciana nigetha airetu ke makomo nao na aria mano iretu makarega tutire ndairetu to ndarume acio maigirire in fact mando kumugite mathire gubunja murango
nigetha maigire na morango roti araikare makiona roti ndangihota kumarwirira akigucio na thiini aria makihurwo no tumumu nigetha matige tondu roho ria mari naguo niguo wikwo thaa ici the spirit of Antichrist roho yo andu marerithĩria umuthi ungenda guteithika ona kana uthie na nja wega na ndukugia na bunjo ndugikomaga na mundu umwe uria ungi. That's the thing. Guti undu gukora. In fact, bũrũri ngĩrĩkĩrĩria kĩndũ kĩmakagia mũno nĩ atĩ hau naho hatangathire tene kahinda nĩgetha andũ othe maninwo na rũtiendaga arutwo kũndũ kũu na thaa ici hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire hau hagũkomania nĩho gwakinyire nĩgetha no nginya arutwo na haha nĩho kanitha ũkuhĩrĩrie nĩgetha ũthiĩ tondũ kĩroho kĩrĩa kĩngĩrĩ kĩronania nĩ gĩa pio tamariko mugite otoro kwa hĩndĩ ya roti nĩguo kahana nĩrĩ roti oftirio Sodomu nĩgetha Sodomu ĩrinwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mendirie gũkomania arũme na arũme. So thaa ici ũndũ ũyũ wĩingĩhĩte na toro guo wĩyũrĩte bũrũri mũgima andũ matirĩtigĩra nĩguo rutirwo thaa ici wĩyũrĩte bũrũri mũgima nĩguo bũrũri ici nĩ thaa ici igana ingĩkwĩra niĩ mwenye na ndĩmũhunjia na mũndũ na mũhunjia ũroka atĩ gũthoria na message atĩ na kebasi ũko wĩ mwega mũndũ ndaretigĩra kare mũhunjia. That's the spirit na matuko ma kũrigĩrĩria nĩ wĩharĩirie nĩ tũgũtĩa mwathani tũgũcokeria ngatho tondũ we nĩ ũtwendete nĩ ũngĩte mũthamaki nĩ ũtũrũmbũyagia tũteithie kũgĩa na ruo hiũ nĩ maũndũ marĩa tũrona maũndũ marĩa tũraigua tukuma ma kũrigĩrĩria mwathani tũgũcũthĩrĩrie tũkwĩhokete tondũ we nĩwe hinya witũ nĩwe mwĩhoko witũ reke mũthamaki andũ aku mamenye ma reke mũthamaki mamenye ũtaũku waku nĩgetha mũthamaki magũcũthĩrĩrie na makwĩhoke igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tũgũtĩa ndũtũmanaga kĩo gĩaku ũrũgũ hatarĩ na gĩtũmi hena gĩtũmi mwathani ũrenda kũharĩria ngoro citũ wenda mũthamaki kũharĩria meciria maitũ igũrũ rĩa karumbeta hĩndĩ ĩrĩa karahũrwo baba matukũ maya tũteithie gũkũrana mwathani gwĩtigithũkania na kũregana na maũndũ marĩa matarakũgocithia tũteithie mũthamaki kũnyitithania na maũndũ marĩa makũgocithia nĩ tũgũtĩa nĩ tũ mũthamaki nĩ ũtwaragĩria nĩ tũ mũthamaki nĩ ũtwĩkaga maũndũ manene we nĩwe hinya witũ nĩ ũhoti witũ nĩwe kĩrĩgĩrĩro na nĩ mwĩhoko mwathani kĩhane roti wegondereirie eroume mwathani nĩ egondagĩrĩria to nĩ egonderia maũndũ-inĩ maingĩ mwathani no tũtikwenda kũgonderera reke tũrahũke maũndũ-inĩ me mothe nĩgetha baba gakĩhuhwo tũkorwo twĩ hamwe nawe gĩtũharĩrie mwathani no tũthondeke igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra. Asante sana. Wow. Nĩ ũhoro mũnene ngwĩhoka we nĩ waigua na harĩ ũka ũndũ wa thoma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria mwagĩkĩra mũkĩandĩkaga we anyway Uraja tere mimi niliona nikiambiwa mtoi wangu ataenda nyumba na kulifanyika hivyo. Saa hii yako Kenya. We. Anyway. Maũndũ makĩrĩ maingĩ mũno. Thank you ni we ũratwĩrorera na we wandĩkaga ndũmĩrĩri. Asanteni sana ndĩraciona nyingĩ mũno. Kina Rose Waithera na kina Karo Kamau na Eunice Kadhuo, thank you. Washeke Michuki Neema Elos Wangoi, kina Jupiter Irene James, kina Madha Mugatha na alia ogeo de kina Lucy Geshohi na Wangoi Dongorecho. Asanteni sana. Patience Boro, asante sana. Reke go hena baya Reverend ya screen ni yaku iyo ni okuhuthira gukoro gituma offering yaku namba ni 0726 511 792 0726 511 792 0726 511 792 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku na rĩnjũĩ revelation ya maũndũ marĩa tũraria haha nĩ ĩragũteithia mũno nĩgetha tũtigae kuonaga maũndũ na dimension ĩmwe na thoma tũ maũndũ tũingĩ iterũĩ na no wega kwaga gũtĩra kĩrathi gĩkĩ nĩ tondũ he maũndũ maingĩ mũno ũgũkorwo ũkĩmenya ũtaroĩ na megũkũhota gũtũma ũteithie ona arata aku na andũ anyu ndũkanende kuona magĩtigwo nĩ ũndũ wa kaũndũ mataroĩ na we nĩ ũkamenyete ndika nĩ kũrĩ punishment ya kwaga kwĩra mũndũ na nĩ ũĩ kaũndũ na nĩ ũrona akĩhĩtia na ndũramwĩra na nĩ ũĩ nĩ ũkorio ona
ni ndia kuri icio andu matikahe undu umwe ndakurire uguo kwa andu makaheaga muno gukira andu aria angi tandu mundu uria ui undu na ndekaga mwene taru aria twatariria tha ici ni makahurwo muno tondu mamenya umangiaga gwika ungimenya ni ubati gwira mundu wage kumwira ungimenya ni ubati guteithia mundu wage kumuteithia ukahurwo iboko nyingi kabori otoya kahurwo iboko nini ni akahurwo no ni nini we thank you so much, asante sana. Mahinda mega riu ngaribishe Mr. Maina, CEO Malilands Realtors Limited. Murata witu muno ni arikitie kuingira guko studio. Karibu sana Mr. Maina. Thank you muno Faruthi. Yes. Na mutungatiri. Ndi mwega ndi na thayo na ndi na uru. Nego. Na kuria andu magothe ni kwega, Maliland ni ega, family ni njega. Yes. Na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa nginya eroreri. Na thikiriria a Faruthi wa Thau TV. Ngakimera asanteni sana na tumwendete muno. Yes. Good. Tutirigaine na mutungatiri kani. Tutirigaine. Mutungatiri tutirigaine we. Tutirigaine tondu riri. No wikitaigire uguo ithatu. Si wikigire na nyingi no kwa kahuhiro. Ora mwigata mwetereire mugotire juge. Wikigire na muno. Wikigire na nege tene turoka kesha no jiteire ajire. By the way. Tutere turo muthenya. Yari kesha kana kare yari ibada we. Yari kesha. Igite kesha. Yari kesha. Yari kesha. Yari kesha. Na gutuka tukahayo muthenya. Kushenda kwa bo test na kesha. Maini sawa. Na ngikora ndithiaga ndi wiki. Ni ndi mwana thafa tuthia nake. Mas. Iyo ndo rudi uguo. Anyway, thank you so much na karibu sana. Riu ni njui maundu ni maingi muno maria makiri metha-ini ya Maliland, daguo Maliland Communication Desk. Ni njui kwina Investors Day. Cio niguo ndu uria wa bata muno makiria tondu hari investors aya maiguite Investors Day ni mamenyaga kwina title deed na kiu nikio gituma magure migunda. Yes. Actually Faruthi no ndimitire comeback. Tondu ni turambete gukorwo tuhanta tukirite hanini uguo. No gutigo turathiite turario mawira-ini maya mao ma ku make sure ati maundu mothe mathira magirire na tutingenda ngoro ya mundu muigana wa investment na Maliland no nginya turagira make sure ati maundu macio mothe ma title na Investors Day mothe ni mararie wega muthenya mothe ngwiciari na maundu mere peke yake maria ngukorwo ngimera kuma Maliland Information Desk maria ngwenda makoma makinyite wega muno ni ndiramenya aingi ao mena ndumiriri iria tukoretwo tukimeta na tukimaririkania muthenya wa Investors Day ya kuria Shiro Gardens mwena wa Juja. He project twendetie kuu yetagwo Shiro Gardens. Juja kuria mwena wa Athi na makigura na ngoro theru na igithira na tukimera haria turi barabara eno ri ni turona ndariri cia guthondekwo ndira na ku muthenya wa ira ndirakora bara yo ni hindi matinga mothe me bara ni nyenje ni rami irekirwo koguo inyuothe mwa university kuria mwena wa Shiro Gardens mwena wa Juja Athi ngwiciria mukirio na bahati no maundu macio mothe ni makeyonera muthenya wa ndakaito cio ni mwega hai ni uyi Juja na niwega by the mamenye no nginya kuma haha Juja town ni guthie Juja farm hahi ngukire hekirwo rami haci Faruthi ndana kwira kuma tene kakwira atiriri gukorwo ni twendaga tugetha project tukarehera andu aya ri project to project ta project in a future kana kirigirwo ati how I invest no haguteithie matuko matari haraihu uguo niguo twikaga tha isko no kugura tuguraga migunda tugatinangia ri mugunda na wakwa nyugicagia ura wiru-ini haruruka-ini onaguo no tugure no na wenderia mundu brotio ni gutikaira kaihu muno nikio ndaugire ni turiethaga kindu indo iria cietagwo prime kindu kiu prime wona wenderia mundu nyaramenya wega muno ati thutha matuko matari haraihu muno ri negakorwo akiona mawega maho hakurite akaigutwa na ndia gucenjia andu moka ku baba ni cia thondekwo na ndio onake kagia na camo cio wa kwenda ku invest maita maingi na kambuni ya Maliland koguo on Wednesday next week yes next week igakorwo mweri 15 tondu ni 15 mweri no not 15 no is it 20k tondu ucio ni mweri 15 ucio mweri 15 should be around 20th how igakorwo yes on Wednesday ni tugakorwo ni 20th
Wednesday 20th. Confirm Hanigetha. Yeah, I call it 20th. Yes, 20th. On Wednesday 20th of August. Leo turamera niguo tugakorwo tugithikuria mwena wa Shiro Gardens, mwena wa Jujathi. Muthenya uria munene muno no uria tukorwo twetereire wa Investors Day. Uria makoretwo makiuria kae gwathiire te mwena wa Juja niki mwatugira title citu title ni ciaumire na tukimatumira mundu kopia title deed yake na amwe magoka magicigira na amwe tukimatumira na amwe makiuga mekwenda cikare kwa Maryland o nginya muthenya uria tugakorwo twiga Investors Day. Na yo Investors Day niyo tomera ni mweri 20. Nimakato tukimahe ndumiriri tukimera wewe utakahota gukorwo ugiuka that day tutumire mundu either murata kana mundu wa family ande mutumage we mutume mothe ndi gutumwo riu agaciro wa gatatu kunduma ukamarugamirira okay mwake na ndoya thani ithatu mutigare gi complain tondu ndwe riu okay we are tio no wega tondu ari handu ungiuka tukurore tuone ta handu hage gathina wetera ni mwene na muno uyu ugitugasira wa gutora mundu tukona ikara kacio cicieri na no me twira nginya kamera tugakorwo tugithie live koguo tigera kamera cia kumurika koguo muthenya ucio ri tukwenda mundu uri wakorwo ariria no erehewe mwenyewe uri utakahota ri no atumane na gutumana kura atumana ri agiru kwa tuhete ritwa ria mundu uri agakorwo gituma by omothi no not to extend ginya rocio kwa ine ngetha uri waiguira haha ekete koguo leto ruko tuhete no twe namba yake ya thimu nigetha twaranirie nake ni tondu tucoka tumubange tumwire uria tugakorwo tugithie muthenya ucio haria tukamuoya haria tugacemania na nigetha amenye program yothe ya muthenya ucio ni tukaria na tukanyua na tukaheo ginya kigo kia Ngai na no tukagoca na no tugacokeria Ngai ngatho ni haria Ngai atukinyitie koguo mark the date 20th of August 2025 Shiro Gardens Investors Day na muthenya ucio no gwacio title deed ara matoete ri tukamanengera officially uguo right mbere ya andu aya giothe na mbere ya kamera na nigetha thi yothe ikona ati rucio megwatira title deed ciao tugakorwo tugithie right thiini wa Barothi wa Thao TV no tugakorwo tukimwira ni kuma thaa cigana nginya thaa cigana nigetha aria matakahota kuatendi ri no matu join na merori igongona uria riguthia na mbere no kona nyumi cete kuona mundu wanyu no mutiriganite ri no kamwanya kage kega no wirore hau uguo muone na igongona ria thirani no ero ukogeithanie akugeithie we kuri uri ni wega ri kukonaga mundu ugutumitwo na kenyora muona yes wow that's good tari wa kindu mothe ri tutu mugo ma kundu mothe no ndumira bia icio cigio ona tika cigio Barothi iyo ri tutu ndirona ri iyo tugakorwo tutarite andu othe makomakia te ndigongona koguo ri ona wakore irio ciao ri no igatigara koguo nigu ku encourage garia nigu ku encourage urie no kuya wahota gukua kire ikene kwira andu cio maragutuma muri yothe o mundu agutuma ka facilitation yoro ginya goro kuguo nera maundu macio makome mega yes thank you so much na no wega tukire andu aria makugurite ku Shiro Gardens rimwe na rimwe ni wega ugamwacokageria Ngai ngatho tondu maundu maria marathii magekika tongu bare rakuo ni hakuhi nginya kambuni iyo uri turutia title na bara ni ambia gwakuri ndirageta kukorwo muthenya wa irai na ndĩreciria kũrangia kũu tũmĩgũndũ ũrĩa tũrauma ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga handũ hothe barabara tũgenere ĩkĩrwo rami no area ĩrĩa no gũcuthia cutaga indo ciothe property cikambia kũgĩa goro tũtigone na Juja family yambia gũikũrũka tondũ ndĩrambia kũigua thogora marĩa twagũraga rĩ rĩu merekeire double merekeire gũtuĩka double that means plot yaku ĩrĩa wagũraga 690 kana 790 rĩ yerekeire gũtuĩka double ona mũgati mũthiru o gũkorwo atĩ barabara nĩ yathondekwo everything else changes ikadu munaga andu ange ona muna ngirite njeta kindu kia ndamya no kimutaithie no menyera bia ekirwo nginya mundu tari he mundu bangite kubanga petrol gwaka petrol station no ndui ukona yakwa okaigirira tuno nake aretereirio baro iyo wone apartment riu cia kirathi kiega cia bia onora urangini Barothi atiriri kwena andu metereire Investors Day wona twathiire mambie miako thini wa Shiro Gardens ndĩraiguire kwanja ona heno mũkũririkanagia ũmũthĩ akanjũ ĩrori na rori ya mahiga rĩo wandikũririkanaga ona ndũkũririkanaga
Dizike maithe Na kwa mugero rori ya ri mahiga. Ajira maugite mundu atwe kwa kanya kahe rori ya mahiga. Ndamwira iyo rori to ndarikana na twaranire ho ni gakwe boburi. Uri karire njira ndu ya guku. Ucio ni umwe. Na maithe ni njui ni agakorwo ho. Na plot ya kamenya ni plot number 1. Iyo ndiganagirwo. No wali investor number 1. Ege ndio wali investor number 1 kwa Shiro Gardens. Na nimo wa mbere wa kurikania rori ya mahiga. Koguo no menya Kaya renda wakakigongona. Kera no ni thire. Koguo no nginya tukahingia ucio. Yes. Tokwara kenda gwaka ciro. Ake ihoero. Angikinya ni gwaka ihoero ri. No ya gutuika rori imwe. Tuika rori nyingaingi. Okay. Anyway, na ngobude uko wacokete. Ase nyako ona nyako no family ya nyako. Good. Yes. At least nigetha akirepresent ya diaspora. Na magaikorwo kuu. Oh, that's good. Na no wega tukiria andu atiriri. Aya no amwe aria taito ciao iroimbire. Turathi Investors Day. Of course, tuguthi tucifuatite oguo. Guko na Diana kuria kungi na tugicokeria Ngai gatho tondu ihinda ni ikoririe gandu macemanitie makonana mundu akiwera taito didi yake ona ugatuika motivated. Nundu mwe njui ni ati hari kindu kiriko. Yes, undu ucio kwa kere faru turuguta na maundu meri. Ni ati thutha uko tukirikia kura mwana wa Shiro Gardens mwana wa Juja. Yes. On muthenya wa ni muthenya uriku wapa muthenya uriku wa Monday. Ni before. No. Ni before. Before to thiete Shiro Gardens. Tondu Shiro Gardens ni a Wednesday. Koguo ntu wakona kindu gia kumenyurira. Yes. Muthenya wa Shiro Gardens. On Monday. Ino eroka. Yes. Koguo Monday no eroka ri. Ni tugakora tukiruguria a new project. Yes. Then on Wednesday, ni tugakora tugithie kura Shiro Gardens. The question is the new project. Eko iretwo atia ihana atia nekendio bia cigana deposit ni bia cigana na balance ukarera kende kaigana atia. Yes. Wow. Kino kiria kinene. Hivi ora taito ya Shiro. No wende project yo no to iniriku. Kino kiria kinene. Odura tu kana tiriri. Kwena maundu twaragia haha ai. Tano ndramya name ile tutaka prime. Yes. Name ile tutaka prime. Na kwena andu metako metereire mauga ati ndumira nginya mapu yo oi kamuna murigoritie. Tukuretera ro uguo. Yetera muthenya wa nduri hara muthenya wa mathi. Yes. We boro wa mutandao ine utwirorere umenye kuria turi na macio mangi mothe no kai kwina andu magakenai. Aria makagutuka tene. Aria magoka tene. Ni magakenai. Tondu maundu mambe kuri maundu mega. Igwe Monica favored. It was each plot one lorry. So 2 plots, 2 lorries. Confirmed. Eko na tuge tere. 2 plot one lorry. Eko na tuge 1 person 1 lorry. No na ndoga ni 1 plot 1 lorry. Kwa hivyo confirmed. Yes. Okay, good. Koguo. Tuge na ri. Ni mundu ikare. Agoka gwaka 2045. Kuririkanagia rori. Adirikanagia rori ya mahiga. Na atumira ka video. Na akatumira video. Ngamurora ngoria ati o ni ni. 2025 hakwe mundu mukuru muno. Asa we dawe. 2045. Ndio kuona Godfather na Mugwaju. 2045. Kari miaka igana yatigarete. Iguo yo. Kero miaka kibao we. Miaka kibao. Ausubi yangu. You're wena 65. Akona 85. Oh we. Ura wena 65. Ura 65 akona 85. Wenyu wako wakinya 50. Gako 50. Gako no eta 60. Miaka ni aka inya utukinya maisha. So no ega dikyo uria mundu gwika by the way. Riu no wega mundu akinoti hau. Riu kira tuwikari. Muthenya wa Investors Day ri. Gutire ofeta kona time limit. Tukamera uri ya mahiga ni bari dikinya hwini. Ile ndo kwenda kwa kari. Amenya kwenya kwenda gwaka ake kahinda ka tugo tuheanite. Akira hau uguo. Riu mundu ngiuga yake rori itagwo hau ikarage hau. No mwite tuguita thina nete tukumita hau uguo
ile coka rĩkia gĩthia kwa nĩ athire kana reme ũka gwaka rĩ moke make nayo Hũthĩra macio. moke make nayo to mathira ikirimo nĩ ũtakũgũra makirimo koguo muthenya wa Monday tugakorwo tukiruguria project njeru iria tutegũkwĩra ĩkũ kana radio bia cigana no iho handle specific tugakorwo tugikwĩra koguo no wega wikare hau mitambo-inĩ. So before Wednesday twakona a new project launch muthenya wa Monday na tondu tutiĩrega kwendia project twĩrega I think April also wibange wega tondu harĩa rĩ na by the way ndi na goro ona hau nĩho ngwendaga kũgweta what I'm sure of nĩ atĩ ndĩrĩ na goro na harĩa rĩ nĩ handũ tangĩtigithia macio no maũndũ marĩa ngũkũigĩra thiri ndĩrĩ na goro na harĩa rĩ nĩ handũ tangĩtigithia rĩu wĩbangĩte atĩ farũthi na video wa maiyĩra mũndũ mũũgĩ agĩrĩirwo kũnyita those details icio igĩrĩ tu wamũhe harĩa rĩ na ndĩrĩ na goro mũndũ mũũgĩ agĩrĩirwo kũnyita ciugo icio tondũ nĩkĩo ũigua ndauga atĩrĩrĩ arĩa magathũka mbere nĩ magateithĩka na arĩa magoka thutha makugaga aiaiaiaiaia na nĩkĩo tuoya time twamerie tuoya time nĩ ũndũ wa two things kwamba kweheria backlog ya titles ya tũtararutĩte na ũndũ wa kerĩ gwetha kĩndũ kĩega gĩa comeback. That is it. Na nĩ wega farũthi ndũmarikane atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ kũrĩa Shiro Gardens angĩkorwo nyũramia biũ title deed yaku twĩ nayo na wagĩte kũmĩoya tondũ he kaũndũ gatigarĩte rĩ niĩ ihoya rĩakwa nĩ Ngai agũteithie on that day onayo kiuma kũu ũkamana title deed yaku ona akorwo ndũkamĩkua atĩ na guoko ũguo rĩ ũkamĩkua ngoro-inĩ yaku ũkĩmenyaga atĩrĩ waga kũmĩkua no ndĩrĩ thirĩ no nĩwamenya atĩ ũngĩenda kũmĩgĩra no ũmĩgĩre ndagĩka o yothe no gatwĩre mũndũ wĩna gathirĩ ga kũrĩa Shiro no nĩ wega mũno atĩ title ikĩheanwo nayo mĩoyo mũthenya ũcio kaũguo ũkenda cama mũno atĩ wona andũ magĩcioya na mainũka nacio ndũkanamĩoya atĩ wona nĩ ũcoke ũmĩcokie ona ndorora magĩa atĩ farũthi he mũndũ wĩna Shiro nena kũndũ kũngĩ na nĩ araigua biũ twathiĩ Shiro na kuga atĩrĩ kĩrĩa ndatũma rĩ ndũkambe wĩkĩra Shiro ambe wĩkĩre harĩa nyambe ndĩkie harĩa na gũkũ nĩkuo tũraneana title deed ciaku akaunti no yaku ĩ no ũkamba wakiria gĩkĩ ũgathiĩ ũkirĩte ũguo ona kũrĩ ũngĩ ũhũrũndĩte aroiga kũgaĩra Shiro kĩndũ kĩnini kĩu kĩngĩ tu ndĩigua mandĩhe handũ marathiĩ rĩ rĩu ũcio nĩ mũndũ mwĩtĩkĩria by the way no nĩ tũkũmũthikĩrĩria mũno ta atĩ kaba ũhoe Ngai atĩrĩrĩ akũrathime na maũndũ mothe wone cia kũrĩkia Shiro na wone cia gũtũbuata kwa tũrathiĩ ona kuogĩa na kĩndũ ta igue atĩ ikona ofa ũcio no wa mũyo ona ndũkorwo ndajira no nĩikia kwĩra nũ Muthoga Paninori ati ni pesa ngapi ploti nake Monica Favor ndiuga wenye tuko live tupewe discount tutihari kwa tiriri yani mwaheyo discount kindu githane ile bei kamwambire gutuma ngoi mweterera mande muikara mwicemba tondu ona no githire na ihenya muno ugiuka kuria raisi ati ni twari ku mande tondu onire video hitu githie Shiro tugage ati ona ni gothiu so no ego ko very keen tondu hana hana njira mundu ikarete aikare bangite wega niketha wigwo twandirira we no kuigirira because hahota gũkũhetũka ndona mũthenya wa Monday kuma thaa inyanya ũguo gũthiĩ ũguo nginya ithaa rĩa thinacara rĩ ũgaikara ũkĩroraga kĩrifreshaga YouTube ũkĩrifreshaga YouTube kuma thaa inyanya gũthiĩ ũguo wahota gũingĩra ũguo cemania na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrĩ igũrũ na you never know no wĩingĩre ũkorwo nĩ hĩndĩ tũraheana ofa kana discount na mũndũ ũkĩenda gũikĩrio link no anyandĩkĩre ha 0798 008 mũndũ ũkĩenda gũikĩrio link nĩgetha ndakanahetũkwo nina nyenda gwika ũguo hena andũ njikagĩria ngamĩra ũkĩrai akwa mwĩtoro ũkĩrai mwĩrorere maithe mũndũ ũkĩenda gũkĩrio nĩ akanjarĩria 0798 008 nyandĩkĩra hau WhatsApp ũnjĩre ũkanjũkĩria tondũ magaka kangĩkũhetũka ma nĩngaigua ruo anyway tũgũkinyia hau athaiko hena ũndũ ũngĩ Mr. Maina niĩ no ndũngĩ barũthi yes no gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau na gũtũma gũkorwo atũhete that project ĩno tũgũkorwo tũkĩrugũria mũthenya wa Monday no gũtũma nginya tũkorwo tũkĩbanga mũthenya ũcio tũbangĩte wa Wednesday na nĩtũramũhoka atĩ mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na andũ othe nĩmagakena yes. All right, so thank you so much
Thank you muno koguo mundu gutumonika Favored Muthoga Penina na wa Moyo Rainbag ciuria icio na ingi nyingi ni igakorwo igicokio muthenya wa Monday ino yukite koguo gwikira mitambo-ini nigetha tukimenye uria tugagubanga muthenya ucio ningi ni wega turiwe matuko mama marigiririo andu ni maraka muno riu ni magako magiaka koguo riu tatagura wake yeni ugie na hando no maragura buroti muno matuko-ini mama marigiririo riu koguo wagikora ukigura ukamenya we matuka-ini yo macio Ngaine mwehokeku. So thank you so much. Rucio ni Friday tukoragwo na deliverance service kuria Dadora na yabagira thainya ya officially ni thainya nginya thaa 7 no nginya uko kinyite by thainya tukaba gukinya tene tundu irekaga thaa 7 naguo hwaide kirathi gia Zoom tuthiete muno wandire ciragia gwita nginya CEO no meturari horo atiri tukende igongona rĩrĩa tũrakĩhinga twarĩkia wiki ĩno tukona fasting ya ndukũ icio ithatũ nigetha tukirie mĩario yothe yaragia tĩri na maũndũ mothe maragia tĩri magiragia andũ mathereme ngĩkoretwo mũrimũ ũgima ngĩrutwo na horo wa tĩri no rĩo ũrekaga andũ na ũgatahĩka andũ kona mũndũ nĩ agũrire mũgũnda no ageragia gwaka ndakaga kona mũndũ ageragia kũrĩha agũrire ũmwe gũkwa marĩrandi na nĩ aremirwo nĩ kũrĩkia na nĩ ũmwe tu na kwĩ andũ maragũra nginya 10 na makarĩkia na agũrire kamwe tu na ndarĩkagia tĩri icio nĩ ũramũrega maũndũ macio nĩ mo tũrarĩkĩrĩria rũciũ thĩinĩ wa Zoom. Okay. Yes. Good. Thank you so much. Kogo Zoom nĩ rũciũ hwainĩ kwambĩrĩria thaa 3:30 cia ũtukũ. Make sure ndũna miss. Na ũkĩgĩa na mahinda mega tũcemanie mũthenya wa Monday kũrĩa tũtanagweta nigetha tũkĩrugũrie project iyo na ningĩ Wednesday tũkariganĩrwo kũrĩa Shiloh Gardens nĩ ũndũ wa muthenya ucio munene wa investors nigetha tukimatuge na kiria maguri wewe na gathiri ona gakuria Jopa Diani wewe na gathiri gakuria Masinga wewe na gathiri gakuria mwena wa Miracle Gardens wewe na gathiri ga Hurlingham kuria Matu wewe na gathiri gakuria Naivasha make sure no waga clear tondu taito icio uguo igwa andu aciro maririkanwo riu ciguthie back to back kogwe ko wena gathiri wega clear tondu riu haha ni back to back koguo hata kuigwa after shiro tukianira ku kungiica ikuhi tondu taito irathie ciumite oguo ciothe na koguo wewe bange mimi nataka discount ya Terazo riu urenda discount ya Terazo ekite wega muno tondu ugeire haha riera-ini no thimu guhura kure gwa Terazo ndimere na gitonga kiraka na nikiuga kiheo discount nende igwa kure online waleta nangia niĩ njuga kwĩna gĩtonga kĩraka ndũne tũtũtwangia ndonio heigo wale hata wageti ni yaku ya itonga no nyuma ciene cia itonga hageti na heigo wale na irigo ndonio mũratu atĩrĩ rĩu ngĩa ĩro wale ni irigo na ni irigo ndĩrenda kũmenya kana ĩgwĩte tũvideo tũu tondũ nyuma kũgũria ngĩa nĩkĩ kana ũrĩa njũĩ ka hena meaning ĩngĩ nĩ weyo thome wa ngĩa afu rĩ kumbe agĩkũyũ matiũĩ gĩkũyũ niĩ njũrĩtio nĩ andũ aingĩ ũhoro wa kiugo kĩu ngĩa ona wa ica ikuhĩ nĩ Suzy wa Favourite Magazine ndagona mũcokerie tũrĩ o haha tũrĩ tatanjĩra ngĩa nĩ ndu tunaigua tu video nĩ ona andũ marakomenti ndamenya ngĩa nĩ ndu na me andũ nĩ tauni andũ makoretwo me tauni menye gĩkũyũ kĩrĩa gĩkate nĩ kĩũragĩra kĩrĩa-inĩ no niĩ na inyuĩ rĩ ithuĩ tũrereirwo na kũrĩa gĩcagi-inĩ koguo gĩkũyũ kĩrĩa gĩathĩ-inĩ tũkiuĩ harĩ mũndũ webundia gĩkũyũ aneneha tondũ rĩngĩ kũrĩa rĩ gũtiagĩrĩria na gĩkũyũ rĩu rĩ no arigwo nĩ gĩkũyũ rĩu mwĩrĩte ngera arigwo nĩ gĩkĩ kana trendi mũno gũkĩra kĩongo kĩa ũrĩa rĩu rĩ gũkĩrĩkĩria hau kau si ndalajita kau ndonete na no ũgũkona haya rĩu koguo Susan wa Ostergaard ũguo nĩ mũndũ kuonete ekĩrĩte kobia ũguo ndirĩ mũndũ kĩrĩ mũndũ ndũrĩga TikTok bauthi rũgũrũ mũndũ ũtarĩ ngũbia arĩ oro mũndũ ũtarĩ ngũbia no niĩ ĩna ngũbia hĩndĩ arĩ ũtarĩ ngũbia wonire gake TikTok bauthi nĩ ũgakinya ho ũkaga mathaa marĩkũ nĩ atĩ araga na nĩ hĩndĩ ahingũria account ya TikTok kũrĩ kĩna arĩ kinyage ndũngiri
wambia kũra rĩ no menye he mũndũ wahingũrĩte yambĩrĩrio o ũguo na atũraga na ũthuru wa ũtio ũguo yothe ndĩrahingũrire na ndirĩ ndĩrahota kũmĩingĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndĩrathiĩ ngakora rĩrĩ mathaa nĩ maraga barũ ndikwenda na thaa ici na followers cigana nĩ kĩndũ ngiri ĩna kĩndũ ngiri nĩngeretie we imagine CEO mũgima akĩanĩrĩra haha atĩ ena andũ ngiri followers TikTok CEO niĩ ndingĩamagweta ingĩgakahongerera nĩ ngiri cigana ona no njage TikTok no ũngĩtũthara kũrĩ Instagram na Twitter nĩ gũtukora kũu tikwando serious kwanja Twitter reke nguire Twitter ĩkarathi keho nĩ ndimenya akendaga atĩa Twitter na thitima cingĩũra kwanyu wandĩke nĩ ciora cioragwo hau niĩ ndirahota kwenda no menye ta thitima ciora kwanyu reke TikTok-inĩ ndona nginya atongoria akĩaria mũtambo-inĩ wake wa Twitter ũkarigwo atĩrĩ kaĩ Twitter karĩa acio makoragwo kũu Baada gutira wati akĩaria mũtambo-inĩ wa Facebook maita maingĩ koragwo Twitter niĩ postaga Twitter ona ndũngĩona retweet umenye the difference between me nawe ate yakwa nĩ njĩkagĩra ĩgathiĩ ũngĩtuĩria mũrore TikTok yaku tarĩ ya mũico rekĩtwo gĩthambia tũindo ũkĩmĩkĩra ũguo makoragwo mokĩte kũigĩra kũguo ũguo so you can see the difference na nona nĩ aronire nĩ ũkĩrĩtwo gĩthambia indo we no hanini ona mũndũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ tĩ nĩ mũrataguo aranyonirie ũguo thĩna wa thuri rĩu no koma ambiri kũnjambia Koja ndikona kweta ũrĩa maragwĩtaga ĩ na ndĩrani maragwĩta kaũndũ kangĩ kĩrĩa by the way tathikĩrĩria many conference ya next year we agenda ĩno menya tũgaũ rĩu tarĩu hwaĩ-inĩ nĩ ndĩrarugaga rĩ ĩkorwo nĩ ndĩroire yo ũranĩga ũguo nginya next year we agenda nĩ atũma thuru merwo mathambie rĩu indo atĩ we ndũngĩthambia tabarothi na nĩathambire na nĩ celebrity we ndũngĩthambia gũkũ warĩ ũkire gathani hau ndũngĩthambia no ma nĩ atĩ mũthuri o wothe nĩ abataire gũteithia mũtumia ũririkane nĩ wabataire gũkorwo ũkĩruga mũtumia waku nĩ mũteithia ndĩragu nĩ gũkorwo ũkĩruga mũtumia waku wa gũteithia kaigua marĩa nĩ aritoa ĩkũhanĩte ta ĩ hũthũ arĩa maragũthikĩrĩria rĩ reke macokie niĩ ndigũcokia reke macokie rĩ koguo indo icio nĩ ibataire nĩ gũthambia mũtumia ndeithĩri tondũ okire mũteithia nĩwamera nĩmaigua ti ndakũhota gĩthemba kĩu nginya wakira rĩu rĩ maũndũ mothe mũthuri agĩcokagia rĩ he mangĩ mũndũ atiganaga namo ũkareka arĩa marathikinya marĩa marorere magacokia hamwe no atuithanirie cira ũcio tondũ nĩ mũritũ hau ona tondũ marĩa mangĩ ahotaga hau nĩ akira hau nĩndetĩkĩra ndakirora ũguo no menyana maandĩko-inĩ kwĩ handũ hathia hagakirwo kaigua hatiarĩtio rĩngĩ ũngĩgathiĩ na mbũthũ ĩyo mũcemanio ũcio ndĩrakora next year nĩũkahota thuri ũngĩgathiĩ ũguo ndĩna mũcemanio na wakiri njirũ mani intimidate basi ũngĩona Jane Mũrango arĩtie na nĩ wa gwitũ rĩ ũngĩona ũhoro ũcio nĩ support reke tũkiuga basi nĩ ya gwitũ rĩu Susan wa Ostegard ofa ĩyo nĩ ngugo heo njarĩria nĩ njũĩ nĩ tũgũbanga na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩkorwo nĩ ũraka haha na nĩ ũgũbatara ofa kũrĩa kwa Express Terrazzo Center aranĩria na ona actually njarĩria ko nĩ ũgũbatara ofa nĩ harĩ namba yao no akorwo nĩ ũkwenda ofa njarĩria nĩgetha ngũbwandia rĩ niĩ nĩgetha njuge heo ofa namba yakwa nĩ 0798 008 008 0798 008 008 hau screen-inĩ yaku ĩyo hau nĩ ya Terrazzo producer na 0798008008 ũnjarĩrie nĩgetha njuge heo discount weko ihana nĩ ũraka nĩ ũndũ wĩkĩrwo Terrazzo njarĩrie nĩgetha Susan wa Ostegard kĩheo ofa ĩyo nayo herwo ho so thank you so much thank you Muthoga Penina ona eno ani support yani Muthoga Penina rĩ nĩ wakanda bibi rĩu no akĩigua andũ akanda bibi othe ũcio nĩ wakanda bibi Muthoga Penina na mũthuri ũyũ nĩ wakanda bibi koguo andũ akanda bibi othe nĩ ma support mũthuri no agona kũruga mũtumia nĩ mũteithia nona 2022 hatũrũgamĩtie ngari harĩa kĩwanja-inĩ mũgũnda ũyũ nĩcio next koguo geithĩka mũno ũgeithia andũ akanda bibi rĩu menya andũ akanda bibi no marerorera na nĩ tũrĩthiĩ gũcenjia rĩtwa kũndũ kũu
Wewe na menya nwega. Kondi rai gwitheka. Netu nginya igwithike. Evata. Na ikari matihana o kimatihana arari. Anyway, no kumete andu merura ya kada fifi. Ona ti umwe. Aingiana na tokona uri ndigarite guku. Aingi manimo magarire. Anyway, thank you so much. Mukege na mahinda mega. See you on Monday. Na muthenya wa Wednesday still. Ni ndo wa Investors Day. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.